Ngaikara thutha-inĩ no nĩ njũĩ aguũranĩrio tũkahanana nake Jesũ hutia rĩake nĩ Ngai wakwa ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Araika makaramĩra-inĩ Ĩni na tũrumbeta na macoro nĩguo mathaganio mũhiki gatũrũme arĩ mbere yao hutia rĩake nĩ Ngai wakwa ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ndungata cia Ngai cia tene ciakuire icũthĩrĩirie no itiaingĩirio ciĩranĩro ciakuire o icũthĩrĩirie hutia rĩake nĩ Ngai wakwa ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩ. Nĩ twagũtĩa Ngai, nĩ twagũkumia na nĩ twakwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ tha na wĩ Ngai wĩ hinya Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ Ngai ithe witũ ũrĩa wagwetirwo Mwathani no warĩkia kũũkinyanĩria Mwathani. Nĩ tũgũcokeria ngatho na tũkũre nĩ wega Ngai nĩ tondũ maũndũ manabangwo ithe witũ na makaga gũkinyanĩra Mwathani. Ĩndĩ twĩna ngatho ithe wa kĩrĩkanĩro Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgoci wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani. Twahoya tũkirĩra mehia maitũ Ngai marĩa ũngĩtũcukĩra rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ Mwathani, marĩa mangĩgiria igongona tũngĩruta thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai mage Ngai ithe witũ gũkinyanĩra Jehova. Tũkirĩre Ngai tũgĩthiĩ na mbere na service ya mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Twetie roho waku mũtheru nĩgetha tũrĩithie Mwathani kumanagia na rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria ithe witũ. Na twarĩkia ithe witũ no twĩcokie ngatho na tũkũre nĩ wega Ngai. Naguo roho wothe wa gĩthagathago Mwathani twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi Ngai. Twetia Jehova hinya waku Ngai na nĩgetha tũtungatĩre mahinda marĩa tũgĩikara gĩikaro gĩkĩ Ngai. Na twahoya ithe witũ twĩtĩkĩtie nĩ watũigua na nĩ thĩinĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani twahona twacokia ngatho. Rwĩmbo namba 1 kwaya mũtũtongorie. Inagĩrai Mwathani, tũmũgoce mũkenete, twanĩrĩre ngumo yake. Ũkai andũ othe, tũkũngũĩre. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi ĩmwe. Tha na gũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai, nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, tũkagera njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro hereri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha, muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kwĩhĩtia twĩhĩtĩtie njĩra yaku, tũgatua ta mbũri ciũrĩte. Maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩ twĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo gwĩka. No rĩrĩ Mwathani, tũigue tha. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokio kũrĩ we. Nĩ wĩ tha mũno, wĩ tha mũno tondũ wake. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire. Nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgoocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria enda atige waganu wake atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirirwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia ũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina venai tũkũina rwĩmbo rũmwe rwa kĩroho, tũcoke tũthiĩ na mbere. Ngũkinyũkia o kahora njerekeire o matu-inĩ, na nĩ njũĩ nĩngakinya niĩ ngahurũke na Mwathani. Nĩ wega, nĩ wega Ngai mũndongoria, nake Jesu nĩ mũgate, roho waku mũnyotokia, niĩ ndikahũta kana nyote kũrĩa gũtangĩgereka. Ngathĩ thĩ njega Jesu Kristo ndikahotwo nĩ ũtenderũ kana irĩma rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũndongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikahũta kana nyote rĩrĩa ngũigua ta kũnoga hinya mũingĩ nĩheagwo ngomĩrĩria ngarathimwo ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩ wega nĩ wega nga mũndongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku niĩ ndikahũta kana nyote ngo yakwa na itimũ rĩakwa nĩ maandĩko ma mwathani ndĩthiaga oro hamwe nĩ irio ciakwa rũgendo-inĩ nĩ wega nĩ wega Ngai mũndongoria nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikahũta kana nyote nĩ wega nĩ wega Ngai mũndongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikahũta kana nyote. Tũikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩa mbere. 60. Na rĩrĩ, mĩaka 7 yathira, nĩũgathondeka ũhoro wa atĩ mathiirĩ marekanĩrwo. Naguo ũhoro ũcio wa kũrekanĩra mathiirĩ ũgaathiiaga ũũ: mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩrĩirwo thiirĩ, arekere Mũisiraeli ũrĩa ũngĩ kĩrĩa amuohoreire. Kĩndũ kĩu amuohoreire-rĩ, ndakanetie Mũisiraeli ũcio ũngĩ kana mũrũ wa ithe wanyu, nĩ ũndũ ũhoro wa Jehova wa atĩ mathiirĩ marekanĩrwo nĩũhutanĩirio. Mũrũrĩrĩ wahota kũmũrandũra thiirĩ, no rĩrĩ, kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩna mũrũ wa ithe wanyu-rĩ, guoko gwaku nĩgũkĩrekanĩre, nĩguo gũtikanagĩe athĩĩni thĩinĩ wanyu. Nĩgũkorwo Jehova ndarĩ hingo atagakũrathima wĩ bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akũheaga ũwĩgwatĩre ũtuĩke waku. Ũngĩkorwo nĩũkarũmĩrĩra uuge wa Jehova Ngai waku na kĩyo, na ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ. Nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩagakũrathima o ta ũrĩa aakwĩrĩire, na nĩũkohoragĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo, no rĩrĩ, wee mwene ndũkohoraga harĩ cio. Ningĩ nĩũgaathaga ndũrĩrĩ nyingĩ, no cio itigagwatha. Na rĩrĩ, hangĩkorwo nĩ harĩ mũndũ mũthĩni wa andũ a rũrĩrĩ rwanyu ũtũũrĩte mũciĩ o na ũrĩkũ wa bũrũri ũcio wanyu, o ũcio Jehova Ngai waku akũheete, ndũkanamũũmĩrie ngoro yaku wage kũmũiguĩra tha, kana ũkarĩhie mũrũ wa ithe wanyu ũcio mũthĩni. No rĩrĩ, ndũrĩ hingo ũtakamuohora no rĩrĩ, ndũrĩ hingo ũtakamũtanahĩra na ũmuohoragĩre indo iria imũbatiĩ cia kũmũniina bata. Wĩmenyerere ndũkanagĩe na meciiria mooru ngoro-inĩ yaku, ũkiuge atĩrĩ, Mwaka wa 7, na nĩguo wa kũrekanĩrwo mathiirĩ, nĩũkuhĩrĩirie, narĩo riitho rĩaku rĩgĩe na kĩhoho nĩ ũndũ wa mũrũ wa ithe wanyu ũcio mũthĩni, wage kũmũhe kĩndũ, nake akaĩre Jehova nĩ ũndũ waku, nawe wonwo ta wĩhĩtie. Ndũrĩ hingo ũtagĩrĩirwo nĩ kũmũhe, na hĩndĩ ĩrĩa ũkũmũhe kĩndũ ngoro yaku ndĩkanakĩiguĩre ruo, nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩagakũrathima nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wĩkĩte mawĩra-inĩ maku mothe, o na maũndũ-inĩ mothe marĩa ũkahutagia ũmeke na guoko gwaku. Nĩgũkorwo bũrũri waku ndũrĩ hĩndĩ ũtarĩagaga athĩni o na rĩ, na tondũ ũcio ngũgwatha ngwĩre atĩrĩ, ndũrĩ hingo ũtagĩrĩirwo nĩ gũtanahĩra mũrũ wa ithe wanyu, o na mũndũ ũrĩa mũkĩa, o na ũrĩa mũthĩni, arĩa matũũranĩtie nawe bũrũri wanyu. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Ngai. Ihinda rĩrĩ ngũhe kwaya nĩgetha mũ present rwĩmbo. Thank Tũhũrĩre ikwaya itũ rũhĩ rwega makĩria ũguo tũmahũrĩre rũhĩ. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ ihinda rĩega tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Kanitha mũrĩega, ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona Atũmwo 27 kuma kamũhari ka 33 nginya ka 44. Na niĩ ngũthoma na inyuĩ njĩtagwo Hezron Ndung'u. Asante. Atũmwo 27 kuma kamũhari ka 33 nginya ka 44. Twambĩrĩrie. Naruo ruoro rũgĩtema-rĩ, Paũlũ akĩmathaitha marĩe irio, akĩmera atĩrĩ, ũmũthĩ nĩguo mũninĩte matukũ 14 mũikarĩte o ũguo mwĩimĩte irio mũtekũrũma kĩndũ. Tondũ wa ũguo ndamũthaitha mũrĩe irio, nĩ ũndũ gwĩka ũguo nĩ gwa kũmũteithia mũhonoke. Tondũ atĩrĩ, gũtirĩ rũcuĩrĩ rwa mũtwe wa mũndũ o na ũmwe rũkoora. Na arĩkia kuga ũguo, akĩoya mũgate, agĩcokeria Ngai ngatho andũ othe marĩ ho, agĩcoka akĩwenyũra, agĩitĩka kũrĩa. Nao othe magĩkĩũmĩrĩria, makĩrĩa irio o nao. Na ithuĩ othe arĩa twarĩ marikabu-inĩ twarĩ andũ 276. Nao marĩkia kũrĩa makĩhũna, magĩikia ngano ĩrĩa yakuĩtwo iria-inĩ nĩgetha marikabu ĩhũthe. Na gwakĩa-rĩ, matigana kũmenya bũrũri ũcio, no nĩmonire handũ hega ha gũtonyeria marikabu harĩ na mũthanga hũgũrũrũ-inĩ. Makĩaranĩria mamenye kana hihi mahota gũtwaratwara marikabu igũrũ rĩaguo. Na marĩkia kuohora marikabu ĩtigane na nanga, magĩcitiga iria-inĩ, na hamwe na ũguo makĩohora mũkanda ũrĩa thukani yohetwo nayo. Naguo tama ũrĩa mũnyinyi wekagĩrwo mbere ya marikabu makĩũhaicia ũnyite rũhuho, magĩthiĩ na mbere marorete hũgũrũrũ-inĩ. No rĩrĩ, makinya handũ harĩa maria merĩ magomanĩire, magĩtũma marikabu ĩikie hũgũrũrũ-inĩ. Naguo mũthia wa mbere wayo ũkĩgũtha thĩ, ũgĩikara oro ũguo, ũkĩrema kũrutĩka. No mũthia ũrĩa wa na thutha ũgĩitĩka kunĩkanga nĩ ũndũ wa kũhũrwo na hinya nĩ makũmbĩ ma maĩ. Nao athigari magĩtarana atĩ andũ arĩa ohe moragwo, mũndũ wao ndakae gũthambĩra ore. Nowe mũnene wao akĩmagiria meke ũguo mendete nĩ kwenda kũhonokia Paũlũ. Agĩathana atĩ arĩa mekũhota gũthambĩra meikie iria-inĩ mambe makinye thĩ hũgũrũrũ-inĩ. Nao arĩa angĩ-rĩ, amwe makinye kuo megwatĩire mbaũ na angĩ megwatĩire icunjĩ ingĩ cia marikabu. Ũguo noguo gwatuĩkire, atĩ andũ othe magĩkinya thĩ hũgũrũrũ-inĩ magĩkĩhonoka. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrũgame na igũrũ tũnyitane na Akristiano a thĩ yothe tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo mũkanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Mũthenya wa kiumia wa ĩtano thutha wa ũtatũ, Mwathani ĩtĩkĩra twagũthaitha gũtũma atĩ kanitha waku ũgũtungatagĩre ũkenete na ũhoreire na ũkũrũmĩrĩire kũna, nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ ma thĩ ĩno mathĩtwo nĩwe na ũhoreri, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ, ti tũhũ gũturagia ndu ngeta na igũrũ, ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ wake. Rekei tũnyitanĩre ithuothe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndwainaine na wĩra wa gũkomba ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũthagĩrĩkĩrwo nĩ ũndũ wa thũ citũ, na nĩgetha tũkĩhoe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Rekei tũhoe ithuothe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nĩatũnyitĩre na hinya na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ Bwana asifiwe. Nĩ hau nĩho twakinyia gũcukũra gwitũ ihinda rĩrĩ. Nĩ ngwĩta andũ a Macedonia arĩa maratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ manyitanĩre na praise team itũ, na nĩgetha tũgathe Mwathani. Andũ a Macedonia, ĩtĩkĩrai kumĩra. Mũthĩ nĩ Macedonia ĩratũtongoria, ĩtĩkĩrai gũka. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe ndingĩhota gũgũcokeria wa igũrũ na nĩ ndakũhoya tũmage kwenda mũno na kũiguaga muoyo naguo nĩwe waheire. Ũngĩthengia hinya waku ndingĩtigana gatha kamwe kũrĩ mũthenya ona ũtukũ ngĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũnduma ndingĩhota gũgũcokeria aku mwathani no nĩ ndakũhoya tũmage kwenda mũno na kũiguaga niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ Ngai wakwa wĩ wa magegania, wambararia, wambararia, ĩ nĩ wa magegania, wambararia, wambararia, ĩ wambararia wĩ wa magegania, ũyũ. Na hũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩ nyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahitho Igua nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa gwĩkĩte. Oya mweke ũcio wĩre Ngai witũ nĩ wega ona gũkinyithia mũico wa June wa mweri ũyũ nĩ kĩama Ngai atũringĩire na ũndũ wa kũmenya nĩ aingĩ twanjanĩirie nao June ĩmwe na ihinda rĩrĩ angĩ nĩ marĩkĩtie kuuma mweri ũyũ tũtũragwo mũno angĩ nĩ maragerera maũndũ-inĩ maritũ no we Ngai witũ nĩ akũiguĩrĩire tha nĩ akũhotanĩire ithuĩ tũkũmũcokeria ngatho ona ihinda rĩrĩ kwĩna moritũ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ ĩtĩkĩra kuoya mweke ũcio na kwĩra Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ nĩ Ngai ũhotaga nĩ Ngai kĩhoti igũrũ rĩa maũndũ mothe ĩra Ngai tu nĩ wega mwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa marĩa mothe agwĩkĩire gũtiramakania moritũ marĩa ũgereire thĩinĩ wamo ĩndĩ ĩtĩkĩra kwĩra Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ aratwĩra thĩinĩ wa maandĩko make atĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe tũmũcokagĩrie ngatho nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ kũritũ no rũciũ nĩ gũgakĩa kwĩna ngemi cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa marĩa gwĩkĩire ona macio ũrona me maritũ mũno gũtirĩ ũndũ Ngai witũ ũmũremaga mũmenyithie ihinda rĩrĩ wĩ nyũmba-inĩ yake ĩno nĩ nyũmba ya baba ĩno nĩ nyũmba ya thoguo nĩkuo tũrehaga mabataro maitũ mothe mũcokerie ngatho ũkĩmũhoyaga marĩa ũngĩenda Ngai witũ akũhingĩrie nĩ tondũ ena hinya wa gwĩka ũguo. Aonirie ngoro yakwa na hũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Keni tũthi na mbere na mahoya thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ Sunday ĩngĩ watũhe Jehova tũke tũkwĩre nĩ wega mwathani Sunday ĩno ndĩhuana Sunday ĩyo ĩngĩ ĩhĩtũkĩte Ngai ona mũthenya wa ũmũthĩ ndũhuana mũthenya wa ira Ngai wa igũrũ ũyũ nĩ mũthenya mwerũ wĩna irathimo ciaguo mwanya Ngai na nĩ tũcietereire kuma kũrĩ we Jehova mwega ũtwarahũrire hena gĩtũmi kĩiganu Ngai wa igũrũ ona ũtukũ ũcio ũrĩkĩtie gũthira uma na nduma nene na mogwati maingĩ mwathani nĩ watũtĩki through na watũma tũke tuone mũthenya wa mũico Ngai mweri-inĩ wa Juni Ngai mwega nĩ tũkwĩhokeire mũtũrĩre ũyũ na njĩra nene Ngai tondũ tiga nĩwe Ngai wa igũrũ tũngĩrĩ kũhotwo nĩ thũ rũcinĩ rwega nĩ twaneana mĩciĩ itũ Ngai moko-inĩ maku Ngai mwega ũrotwĩka wega o mũndũ o mũndũ tumĩte mĩciĩ ĩtiganĩte Ngai Ĩna mabataro matiganĩte Mwathani, na twĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai tũrũgamĩtie mbere yaku matiganĩte. Rĩu ũrogĩtwĩka wega Ngai, ona nginya kanitha-inĩ ũyũ tũrĩ Mwathani, ũrotwĩka wega atĩ tuoka gũkũ Jehova mwega, tũtuĩke andũ a gũcenjia mĩtũrĩre Mwathani, tondũ gũkũ nĩkuo tũrehaga mĩrigo itũ Jehova, na ũgatuĩka wa gũtwaũra Ngai mwega, ũgatuĩka wa gũtuongerera hinya Ngai. Twetĩkĩra kũigua kiugo gĩaku Mwathani, na gĩtuĩke gĩa gũtũtongoria mĩtũrĩre-inĩ ĩno Ngai, no tũgũtuĩka a kũhotana Mwathani mwega. Nĩ tũra celebrate mũthenya ũyũ Ngai, twĩta ngurubu ya Macedonia Mwathani, tondũ nĩ kũgwetwo wagwetirwo na nĩ ũtwĩkĩte wa gũtwĩka wega Mwathani. Nĩ tũthire Sunday school na yarĩkĩrĩra wega Ngai, twathiĩ gĩthomo kĩa department ya TC Ngai, na nĩ watwĩka wega, na twathiĩ gĩthũngũ Jehova mwega, na twaigua kiugo gĩaku Ngai, na watũtuĩka wa gũtwĩka wega Mwathani. Ona rĩu gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ Jehova mwega, ũrĩa wothe ũkinyithĩtie makinya make gĩikaro gĩkĩ, to ũguo Ngai hena gĩtũmi kĩiganu kuma igũrũ Mwathani. Kuma rĩrĩa twatiganire Sunday Ngai, nĩ maũndũ maingĩ mũno mathiĩte na mbere. Ona amwe twarĩ nao Sunday mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arwaru, arĩa angĩ ona nĩ meherete muoyo-inĩ ũyũ nĩ itũmi itiganĩte Ngai. Maũndũ mothe no wamoĩ Mwathani kuma rĩrĩa wombire thĩ, ona ihinda rĩrĩ Ngai no ũrĩũĩ. Rĩrĩa bũrũri witũ ũtuĩkĩte wa gũthinĩkana Mwathani mwega, nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte Mwathani. Rĩu twakĩneana ciana citũ Ngai, whichever the age Mwathani ũtuĩke wa kũmeka wega. Ithuĩ tũĩ atĩ nĩ ciana citũ Mwathani, na nĩ ndathime, twama proclaim thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo, na twamatherithia. Tũngĩkorwo nĩ ithuĩ twĩhĩtie aciari, kana aciari aitũ makĩrega kũrũmĩrĩra njĩra ciaku wega Mwathani, ona arĩa marĩ mbere itũ igũrũ rĩgiĩ bũrũri witũ Mwathani, nĩ twahera maũndũ mau mothe Ngai, na tũkwenda ũtũtherie rĩngĩ Mwathani, tondũ nĩ tũrenda leadership ĩrĩa ĩhwethi na mbere, tondũ nĩwe ũthuraga thamaki kuma igũrũ Mwathani, na ũgatuĩka kũmaitĩrĩria maguta Mwathani. Twamahoera nao rũcinĩ rwega, ũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai, na ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we Mwathani, ona gũkwĩnyihĩria kũrĩa Mwathani mwega ũmerĩte makwĩnyihĩrio na marĩ athamaki, nĩguo nawe ũtuĩke wa kũmeka wega, ona wa kũmahe ũgĩ Mwathani. Ndungata yaku King Solomon arahoire ũgĩ Mwathani, nĩguo tondũ ona kũngĩkorwo bũrũri wĩ mũtongu Ngai, no korwo ndũkũĩ Mwathani, no gũthira ũthiraga Mwathani. Ithuĩ nĩ twĩna nĩ twĩtĩkĩtie Ngai mwega atĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri mũrathime Ngai, na no ũgũtwĩka wega Mwathani. Rĩu tha ciaku cirogĩtũkinyĩrĩra Ngai wa igũrũ, ona ciana iria igũthiĩ cukuru kuma rũciũ Mwathani, o njĩra ciothe iria megũkorwo makĩhũthĩra meke wega Ngai. Nĩwe mwega na nĩwe mwĩhokeku Ngai, tondũ nĩ ũgũtũhe nginya indo cia kũmacokia cukuru Mwathani, tondũ kanya gaka nĩ ũmahete Mwathani. Twamahoera thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ona aciari Ngai, ona arimũ na administration yothe Ngai, even the management of these schools Jehovah God, monekanĩre Ngai nĩguo mweri ũyũ wa July Ngai ũtũtĩki through nĩguo curriculum ũrĩa yugĩte Mwathani, ciana ici ituĩke cia gwĩkwo wega nĩwe. Nĩwe Ngai ona ũrarũgamirie mafuriko marĩa mararĩ kuo Ngai, tũririkane na iririkana rĩa mwanya Ngai atĩ ciana nĩ iratuĩkire Ngai mwega cia gũtuĩka gũcererwo cukuru wiki igĩrĩ Mwathani, na rĩrĩa maracokire cukuru kũratuĩka atĩ mawĩra wĩra ũrĩa ũbangĩtwo wa tamu ĩno Mwathani no mũhaka ũtuĩke wa gũthomithio Ngai. Ĩkarimũ wega Ngai, grace yaku Mwathani ĩrotũigana ithuothe arĩa othe me nginya kindergarten, the primary Jehovah God, na arĩa othe me nginya secondary school Jehovah, na na post secondary education Mwathani, tondũ wĩra no mũingĩ Ngai ũrĩa ũtigarĩte, na nĩ ũgũtũma andũ othe matuĩke a kũũrĩkia Ngai. Twahoya grace yaku Mwathani ĩrotuĩka ya kũgĩa macukuru mau Mwathani, tondũ influence ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ witũ Ngai No ĩtuĩke ya gũtũma nginya ciana icio mwathani ciage gũthoma wega mwathani, no tondũ we nĩwe kĩhumo gĩa thayũ, nĩwe twane ciana icio mwathani, ona macukuru marĩa mothe igũkorwo ma public mwathani na ma private, tũtungatĩre Ngai wa igũrũ. Rĩu nginya arĩa othe matũtungataga kĩroho Jehova igũrũ, ndaririkana mũtungatĩri witũ Ngai, and all the clergies which are on the ground mwathani, mekage wega makiumagara na magĩcoka, na arĩa othe mateithanagia nao Jehova mwega. Wĩra-inĩ ũyũ nĩ wĩra mũritũ mwathani, nowe wamaheire me ndungata ciaku Ngai, na ũkĩmahe Roho Mũtheru nĩguo amatongoragie kũrĩa guothe marĩthiaga. Tuĩkaga riumagarĩro rĩa Ngai wa igũrũ ona ihũndũkĩro ritũ mwathani. Rĩu wega waku ũrogĩtũigana Jehova mwega, arĩa mehereirwo nĩ andũ ao othe mwathani, magirie maithori mothe Ngai, no mahe gĩkeno na kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we Jehova. Tha ciaku irogĩtũigana mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani. Maũndũ mothe me mũbango-inĩ waku Ngai wa igũrũ, tondũ nĩwe ũtũmĩte tũkorwo ho na ihinda rĩrĩ, nĩwoĩ nĩ tũgakorwo ho Ngai. Gĩtũtungate Ngai na Roho waku Mũtheru, tondũ ũcio nĩwe mũtongoria witũ Ngai wa igũrũ. Thengio nĩ mũtongoria ũrĩa twĩ nake rũcinĩ rwega, thengio nĩ nginya mũhunjia mwathani wa kiugo gĩaku. Reke tũtigatuĩke o a kũigua kiugo gĩaku Ngai na gĩtiratũteithia mwathani. Reke ũtũhe ngoro njororo mwathani, iria cirĩiguaga kiugo gĩaku Ngai na igatuĩka cia gũtwĩka wega mĩciĩ-inĩ itũ mwathani, ona rĩrĩa tuoka kanitha-inĩ, ona rĩrĩa tũrĩkoragwo mawĩra-inĩ maitũ mwathani, twahota gũtunga, twahoya gũtungatwo nĩwe na gwĩkwo wega nĩwe mwathani. Nĩwe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe, ona nĩwe kĩrĩkĩro Ngai, na nĩ twahoya ona kwanjia rũciũ July nĩwe ĩkoragwo mwathani mwega, mweri ũrĩa ũkoragwo na heho Jehova. Maya mothe nĩ mawĩko maku Ngai, ũtũrutĩte kũraihu Jehova, na nĩ tũĩ no ũgũtwĩka wega mwathani. Tha ciaku irogĩtũigana arĩa mena twĩna mabataro matiganĩte na mangĩ mwathani, tũtingĩhota kwĩra mũndũ no tũkwĩrire Ngai, tondũ nĩwe mũtũteithia wĩ hitho-inĩ. Rĩu gĩtuonekanĩre Jehova mwega, nĩwe wanjanĩrĩirie na ithuĩ na watũma tũrĩkĩrĩrie wega Ngai, no tũtungate ona rĩrĩa tũgũkorwo kuma wiki ĩno tũkwanjia rũciũ mwathani, no tũme nginya ona mũthenya ũcio wa harambĩ ya mweri 7 atĩ tũcemanie tũkĩruta wĩra waku, tondũ wĩra waku ti wa ũkombo Ngai wa igũrũ. Nĩwe ũratwĩrire atĩ maũndũ mawĩra maitũ mothe Ngai no magatuma thutha. Ke twĩke mawĩra ma ũthingu mwathani, tũtongoretio nĩ Roho waku Mũtheru, na nĩ ũgatuĩka wa gũtũiguĩra tha na ũtũhe muoyo wa tene na tene mwathani. Wega waku ũrogĩtũigana ithuothe Ngai, tũgĩthiĩ na mbere Jehova mwega. Twacokia ngatho tondũ nĩ tũĩ tha ciaku nĩcio itũiganĩte mwathani, ona bĩba ĩrĩa yumaga gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtheru Jehova, gĩtwĩke wega o mũndũ o mũndũ. Maũndũ maya mothe mwathani na marĩa mothe tũtanakwĩra na nĩ ũmoĩ, nĩ tũĩ we ũtuonaga twĩ hitho-inĩ Ngai, nawe ũgatũhingĩria mabataro maitũ o mũndũ o mũndũ, tondũ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ we wĩ wa ma Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Macio mothe twakũhoya, ũngĩenda ũtũhingĩrie, tigũgwatha tũgũgwatha, nĩ wendo waku. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩtũthiĩte oro wega. Rora ũcio ũngĩ mũrigainio mũgeithie, no ũkona ndũrĩ ũramenya mũriganĩtie naũ, no mwĩre karuimbu nyũmba-inĩ ya baba. Ĩ geithia ũcio ũngĩ, geithia ũcio ũngĩ, na nĩgetha wone ona mũkĩriganĩtie naũ, na ũkĩmwĩre karibu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũ welcome secretary witũ, na nĩgetha atũhe maũndũ marĩa me mbere. Karibu. Mwathani agocwo. Nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia, kiumia kĩa mũico wa mweri wa ĩtandatũ, na nĩ ngũria kana kũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire, angĩkorwo ndũthomaga na ithuĩ, kana nĩ mũthenya waku wa mbere gũka ũmũthĩ, ũrũgame nĩguo tũmũnyite ũgeni. Ndĩrona ta gũtarĩ, ithuothe tũigua tũiganĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na service ĩrĩa tũratongorio nĩ itũra rĩa Macedonia. Mũigue nĩ mũnyitĩtwo ũgeni nĩ area dean na gĩkundi kĩa PCC, ona arĩa marathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra service online, tũthiĩ na mbere na service. Ũmũthĩ nĩ tũgũ celebrate andũ arĩa othe maciarirwo mũthenya mweri wa June. Nĩ tũkũheo kahinda, nĩ tũkwĩrwo harĩa megũthiĩra. Ningĩ nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro wa Mũcatha project ĩrĩa tũrathiĩ na mbere nayo, tũkĩmĩhoyagĩra na tũkĩrutaga ihiga. Ihiga rĩa Sunday rĩahanaga ta ũũ: English service yarĩ 6700, Kikuyu service nĩ 14,660, ciothe ciaturanĩrwo igoka 21,360. Ihiga rĩa ũmũthĩ tũkwerwo nĩ Esther Njoki. Nĩ tũramũririkania ũhoro wa harambĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo mũthenya wa kiumia kĩ mbere itũ, na tũgakorwo na service ĩmwe ĩrĩa ĩkambĩrĩria thaa 3:30, tũthiĩ tũkĩririkanaga na tũkĩhoyagĩra ũhoro ũcio, ona nĩ ũndũ wa bũrũri ndũkanae gũtũrũgamia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Kiumia gĩkĩ tũ dedicate mahoya ma mũthenya ũcio wa Sunday. Senior Citizen Fellowship nĩ ĩgakorwo kuo mũthenya wa Aramithi kwambĩrĩria thaa 4 gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ na gĩthomo gĩa teen service kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na gĩthomagĩrwo kũrĩa kanitha ngũrũ, na service ĩyo yambagĩrĩria thaa 4, na nĩ makoragwo na Holy Communion Sunday ya kerĩ ya o mweri. Aciari arĩa mangĩkorwo mena ciana cia teens nĩ marorio mamaringĩrĩrie nĩguo mokage magathoma hamwe na arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ na kĩbatithio kĩraharĩrĩrio, mũndũ ũngĩkorwo wĩna mwana ũkwenda kũbatithio wa thĩ wa mĩaka 5 athiĩ na mbere na kuona athuri. Kuma kũrĩ Mothers Union, fellowship ya Mothers Union ĩgakorwo kuo mũthenya wa Jumatano gũkũ kanitha-inĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Atumia nĩ marerwo manyite hau mathaa ma fellowship ma ngwatanĩro ya Jumatano nĩ maracenjirie kuma thaa 9, marĩũkagwo thaa 4 cia rũcinĩ. Na o mũthenya ũcio wa Jumatano nĩ gũgakorwo na meharĩrĩria marĩa marathiĩ na mbere na Mothers Union nĩ ũndũ wa diocesan 40 year celebrations iria irathiĩ na mbere, na nĩ marorio magoka nĩguo mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria. Atumia arĩa meyandĩkithĩtie nĩ ũndũ wa kwamũrwo nĩ marorio macemanie na committee members thutha wa Kikuyu service. Committee members a Mothers Union magũcemania thutha wa service. Matũra mothe nĩ marorio macemanie nĩ ũndũ wa meharĩrĩria ma harambĩ. East Africa Revival ũmũthĩ ĩ kũrĩa PCA Kĩamba, Kĩamba ya Mũgũga thaa 8. Cell Group Fellowships cihana ta ũũ: Macedonia magacemania kwa wa Collins thaa 10, Judea kwa wa Mĩtambo thaa 10:30, Nazareth gwa Stanley Nyaga thaa 10. Maũndũ marĩa mangĩ mahana ta ũũ: nĩ gũgakorwo na ũrorani wa maitho kũrĩa ofici-inĩ ya cibũ wa Ndenderũ mũthenya wa Jumaine mweri 2 kwambĩrĩria thaa 3 kinya thaa 9. Kwĩyandĩkithia nĩ 500 na ũngĩheo macicio nĩ 500. Nĩ gũgakorwo na ũrorani wa mĩĩrĩ ĩretwo health check up and full body scanning. Nĩ kambuni ya Chinese ĩrĩa ĩgakorwo kuo kũrĩa Gĩkoni Chiefs Office mũthenya wa Thursday na Friday na Saturday, mweri 4 na mweri 5 na mweri 6, kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 11, na marĩhi nĩ ciringi 400. Na nĩ tũratathi tũu nĩ nguonaga tũkĩheanwo harĩa bara tũkĩingĩra kanitha. Imenyithia cia ikuũ: nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Benson Knight Thongo kĩrĩa kĩonekanĩire bũrũri wa USA. Mĩbango ya mathiko nĩ ĩrathiĩ na mbere kwao mũciĩ Karura ka Nyũngũ. Nĩ tũraũrio tũnyitanĩre nao nĩguo kũhotithia ũhoro ũcio ũkinyanĩre. Kwĩna kĩmenyithia kĩa kuma gwa Simon Ngugi Mũthiora. Nĩ maratũmenyithia gĩkuũ gĩa Simon Ngugi Mũthiora wa itũũra rĩa Ngababa Kĩrangarĩ. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9, kwao nĩ Ngababa hakuhĩ na Kĩrangarĩ. Mahoya na mathiko nĩ Jumatano kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ kwao mũciĩ Ngababa. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Tũthiĩ na mbere na service. Rekei tũ appreciate secretary witũ. Ĩĩ, nĩ wega secretary nĩ gũtũhe maũndũ macio wega. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũria arĩa othe mena tithe kana gĩcunjĩ gĩa 10 metĩkĩre kũrehe tithe. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Mwathani, nĩ tondũ wa wega waku ona ũtugi waku, ona ũrĩa, Baba mwega, ũthiĩte na mbere na gũtũgitĩra na ũgatũmenyerera. Na rĩu, Baba mwega, ndungata ciaku ci mbere yaku. Ngai, aya maiguĩte mũgambo waku, Baba, na makawathĩkĩra, Jehova, nĩ moka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũkoretwo wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, thĩinĩ wa biacara ciao, ona mawĩra marĩa, Mwathani Ngai, marutaga mao mũthenya, ona thĩinĩ wa mahiũ mao na mĩgũnda yao. Jehova, nĩ monete umithio, Baba mwega, na magũcokeria ngatho ihinda-inĩ rĩrĩ. Na nĩ twametĩria kĩrathimo gĩaku, Ngai, kũringana na mbuku yaku theru, Baba mwega, atĩ arĩa magathĩka, Jehova, nĩ ũkamahingũrĩra ndirica cia igũrũ nĩgetha ũmaikũrũkĩrie irathimo ciaku. Nĩ ũkamagitĩra, Baba mwega, no mairigĩre. Nĩ twagĩkũhoya, Baba mwega, wĩtĩkĩre kũmarathima thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ twahoya, Baba mwega, wĩtĩkĩre kũmakũmĩra cianangi thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao makiumagara na magĩcoka, ũkoragwo wĩ hamwe nao, na maganage mũnyaka wa Jerusalemu na maganage wega waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, nĩ tondũ nĩ magũkorwo makuonete na magatuĩka nĩ ũmarathimĩte. Kĩmagitĩre, ũmamenyerere na ũmahithe harĩa hahitharu mũno, harĩa thũ ĩtangĩmona. Na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Ngai wa muoyo mũrathime na amwĩke wega. Ũrĩa Ngai wekaga. Magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ ngũria arĩa othe maciarirwo mweri ũyũ wa June metĩkĩre gũka nĩgetha ma celebrate birthday. Ĩtĩkĩrai gũka na magĩũkaga ũrĩa ũroya ihiga nake eharĩrie. Tuhoe Jehova nĩ tũcoketie ngatho nĩ tondũ wa ndungata ciaku baba mwega aya maciarirwo mĩaka tofauti na ndĩti mwanya mweri-inĩ wa gatandatũ Ngai na nĩ macoketie ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa baba mwega ũkoretwo ũmamenyereire na ũkamagitĩra Ngai na magĩkoragwo makiumaga na magĩcoka nĩ monete wega waku ona ũtugi waku Ngai na nĩ moka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa wega waku ona ũtugi waku ona gũkũhoya ũthiĩ na mbere na kũmongerera mĩaka uthi na mbere na kumarathima thiini wa mawira mao ona marathime thiini wa mĩciĩ yao Ngai mwega no mahe matukũ maingĩ ma gũikara gũkũ thĩ baba mwega marĩkenaga na magocage rĩtwa rĩaku Ngai na magakwambararia kĩmoe moko-inĩ maku Ngai ũthiĩ na mbere na kũmeka wega ũthiĩ na mbere na kũmarathima na ũthiĩ na mbere na kũmatongoria na nĩgetha ũkumio waku Ngai wonekanage thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesũ twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Happy birthday. Ngwĩta Esther Njoki nĩgetha nake oke atuere ihiga. Esther. Ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani mũrĩega rĩtwa nĩ Esther Naomi na ndĩ haha kuoya ihiga ndirĩ na maingĩ ma kuga no ndĩmwĩrire mũndehere ihiga na nĩ maniĩ ndĩ muohore no nyine rĩu haleluya mũtharaba-inĩ ngamũkĩra ngeherio kuma ũkombo-inĩ na nĩ maniĩ ndĩ muohore no nyine rĩu haleluya mũtharaba-inĩ ngamũkĩra ngeherio kuma ũkombo-inĩ ndĩna gĩkeno nĩ ũhonokio na mehia makwa ngarekerwo ndĩrenda kũmũtungatĩra mwathani wakwa hĩndĩ ciothe ndĩna gĩkeno nĩ ũhonokio na mehia makwa ngarekerwo ndĩrenda kũmũtungatĩra mwathani wakwa. wakwa hĩndĩ ciothe. Gĩkeno, ndĩna gĩkeno nĩ ũhonokio, na mehia makwa ngarekerwo. Ndĩrenda kũmũtungatĩra Mwathani wakwa hĩndĩ. Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu anataka, nataka kumutumikia Mwokozi wangu siku zote. Ndĩna gĩkeno, ndĩna gĩkeno nĩ ũhonokio, na mehia makwa ngarekerwo. Ndĩrenda kũmũtungatĩra Mwathani wakwa hĩndĩ ciothe. Ndĩna gĩkeno, ndĩna gĩkeno nĩ ũhonokio, na mehia makwa ngarekerwo. Ndĩrenda kũmũtungatĩra Mwathani wakwa hĩndĩ ciothe. Ĩĩ nĩ wega Esther, Ngai wa akũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩ nguoya mũtungatĩri atũtwarithie hau hangĩ. Karibu. Tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda. Bwana asifiwe. Mũrĩega. Mũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno. Njoki, nĩ ndagũ salute. Hũrĩrai Njoki rũhe rũingĩ. Rĩrĩa ndamũkagĩra Njoki kanitha-inĩ, anjĩrire niĩ ũngĩnjĩra njarie mbere ya andũ no ngwe, na ndanagwa kana mũtinamuona na kwanja acoka ina rwĩmbo rwa magegania. Gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta mũndũ kwĩĩtĩkĩra, tondũ mũndũ angĩĩtĩkĩra maũndũ nĩ mekaga atĩa? Maũndũ nĩ macenjagia. Na nĩ thengiũ mũno, na ngwĩciria ũhoro wa ihiga nĩ ũtũmĩte tuone iheo nyingĩ mũno gũkũ ũguo, ona andũ magatuĩka very bold, atĩ rĩu mũndũ wothe nĩ aiguaga no ahote kũrũgama mbere ya andũ na arie na etie ihiga. We really thank God for that, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩtwĩkaga wega na agĩtũtugaga. Na tondũ ihiga nĩ twĩtĩtie mwaka mũgima, wa mbere nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno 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 mũno, tondũ mwaka mũgima tũkaga o Sunday, ũgoka na mũhothi, ũgoka na taithi, ũgoka na ihiga. Githĩ ũndũ ũcio ti mũnene? Na tondũ tugaga kidogo kidogo hujaza kibaba, ũma nĩ atĩ Ngai nĩ atũteithĩtie na nĩ tũhotete gũthiĩ rũgendo rũrũ mwaka gũtarĩ mũndũ ũkũringĩrĩrio. Andũ nĩo merutagĩra, mũndũ akoiga nĩwe ũkongania ihiga, na nĩ tũcoketie ngatho. Na rĩu tondũ nĩ twarĩkanĩire last year, nĩ twaingĩrire kĩrĩko, tweka harambĩ ĩrĩa twekire, tũkĩrĩkanĩra nĩ tũgeka harambĩ ĩngĩ, tondũ nĩ twagĩtheririe gĩthaka na tũkiuga nĩ tũkenda gwĩka harambĩ mwaka-inĩ ũyũ, nĩgetha Ngai angĩtũteithia narĩ tũgĩthiĩ tũgĩteme mũkaro ĩ, tuonekane he ũndũ tũreka atĩa, hena ũndũ tũreka. Na tondũ twarĩkanĩire ithuothe tũrĩ ageni, ithuothe, ithuĩ tiguo twarĩkanĩire na tũkĩiguithanĩria atĩ ithuothe tũrĩ kĩ? Tũrĩ ageni. Tũrĩ ageni matiganĩte, tondũ tũrĩ ageni kũringana na strength ya mũndũ ũrĩa ĩhana, no tũkiuga tũgũthiĩ kũhoya Ngai nĩgetha tũgĩkinyĩria mweri wa, initially twarĩ mweri wa gatandatũ, na tũgĩcenjia tũgĩũka mweri wa mũgwanja, atĩ Ngai nĩ agakorwo atũhete indo. Na tondũ Ngai ndahenanagia, nĩ njũĩ Ngai nĩ atũrathimĩte, na koguo twĩtĩkĩre mũthenya wa Sunday o toguo tũkoretwo tũkĩanĩrĩra, ithuothe tũgoka, o ũgoka wĩ mũgeni o ũrĩa ũigana, tondũ ngiri ĩngĩaga ciringi 5 ndĩngĩtuĩka ngiri, kana itoguo? Koguo gũtikana, ndũkanae kwĩmena no tige kwĩhũthia. Na njoke njuge, andũ aingĩ maiguaga kwĩ harambĩ magatĩra kanitha. Kindly ndũkanatĩre, onakorwo no ũkorwo ũtarĩ na mbeca, no ndinoiga ndũkanoke ũtarĩ. Ũngĩkorwo ũtarĩ kuma mũthithũ-inĩ wa ngoro yaku, na we nĩ ũĩ na Ngai nĩ oĩ ndũrĩ, please ndũkanatĩre, ũgetĩkĩra gũka. Nĩgetha ũke ũcokerie Ngai waku ngatho na ũrathimwo hamwe na andũ arĩa angĩ makĩrathimwo. No tũririkane ithuothe tũrĩ ithuothe tũrĩ ageni, koguo mũndũ athiĩ akĩririkanagia atĩ nĩ mũgeni. Service itũ ta ũrĩa kwĩrirwo ĩkambĩrĩria thaa 3:30 nĩgetha andũ a Gĩthũngũ mambate na ithuĩ arĩa tũthomaga Gĩkũyũ tũikũrũke tũcemanie hau ũguo gatagatĩ-inĩ kuma thaa 3:30, na nĩ njũĩ nĩ tũkũhota gũthiĩ wega tondũ Ngai e mbere maũndũ mothe nĩ mahotekekaga. Koguo tũtikehũthie na tũtikaigue ta tũgũthingitha, twĩtĩkie atĩ Ngai e hamwe na ithuĩ na nĩ egũtũhotanĩra. Na mũcatha nĩ tũgwaka. Wĩtĩkio wanyu ũrĩ ho kana nĩ wathirire? Wĩho? Wĩ igũrũ kana wĩ thĩ? Wĩtĩkio witũ wĩ igũrũ. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kũraihia gakuo. Twaririkanio gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ ũhoro wa kũraihĩria, Hana nĩ araihagĩria Samueli gakuo, na ithuĩ tũraihie wĩtĩkio witũ na tũ declare mũcatha nĩ tũgũthiĩ na nĩ tũgwaka. Ona rũmu no Ngai agĩakirwo na mũthenya ũmwe, koguo na mũcatha tũkũmĩaka na nginya ĩke atĩa? Nginya ĩrĩke. No tũtikamĩthambia mahiga tũmĩhingũre. Ĩhĩ, tũkũmĩaka ĩrĩke na tũkamĩhingũra ĩkĩ? Ĩrĩ njerũ, tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ndakinyia hau njuge twĩna family ũmũthĩ ĩgũka gũcokia ngatho na nĩngwenda ndĩmete nĩgetha moke meyarie, marĩkia ũguo tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na service. Na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũrahoera bũrũri, nĩguo? Ĩĩ, nĩ ndĩretĩkia nĩ tũrahoera bũrũri. Bũrũri ũyũ nĩ witũ na tũtikwenda kuona ciana citũ igĩthira, tondũ ingĩthira tũtiũĩ tũgatigĩra ũ. Arĩa manathiĩ Rwanda nĩ moĩ mbara ũrĩa yugaga. Koguo tũhoe Ngai nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na kĩ? Ũgĩe na thayũ, Ngai aheane direction, tondũ ena hinya wa kũheana direction. Ndĩraigua ũguo nĩgetha arĩa maroka gũcokia ngatho moke, nĩguo tũthiĩ na mbere hau hangĩ. Ũgũcokeria wega waku Mwathani. Mũgĩre mũkĩinaga mũcoke mũke. Ti kũra mora nĩ maracoka, reke mambe moime hanini marĩkanĩre. Maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ingĩhota wega waku Mwathani. No nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũigua. Ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twagũterera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩgũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya, Twamũtegera na wendo. Atĩ nithuĩ nĩgũtũhe bũthi wa irio, irio na mahiũ. Twagũtegera na wendo. Ĩ, mawĩra maitũ mothe nĩgwe umithio. Twagũtegera na wendo. Ĩ, Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, ĩ, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia, Twagũtegera na wendo. Atwehererie mogwati mawĩra-inĩ. Twagũtegera na wendo. Mabiacara maitũ magĩthereme. Twagũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, arathime, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, tũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Kĩrĩa twahandaga tũma tũkĩgethe. Twagũtegera na wendo. Nduti mbuci memenyi atwehererie. Twagũtegera na wendo. Ng'aragu gwitũ ĩgĩtuĩke rũgano. Twagũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twagũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, tũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ndamũgeithia andũ othe kanitha. Mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ tũkenete nĩ gũka gũkũ ũmũthĩ gũcokia ngatho na mwanake ũrĩa tũrehete acokie ngatho nĩ ũyũ ũgwĩtwo Kĩnyanjui, na nĩũĩ nĩ generation ĩrĩtwo Gen Z, nĩo mararũgamirie bũrũri, marainainia Nairobi, mũrarutĩrwo nginya kĩ jeshi, gũtarĩ kwarutwo kĩ jeshi. Koguo ndikũmwarĩrĩria tondũ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũraikarĩte tũinainĩte nĩ ũhoro wa magoti, nĩo maroigire ka magoti nĩ mekũrĩhwo ka matigwĩka atĩa. Koguo nĩ ekwĩyaria, no no ngwete ndĩ mũciari na ithuĩ as a family nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa Kĩnyanjui. Andũ mamwĩtaga Kabau, na Kabau atuirwo nĩ guka wao, ona rĩtwa rĩu rĩu rĩkĩnyita na rĩgĩtuĩka rĩake. Rĩu ngwĩciria atigĩtio o ũrĩa mũndũ acenjagia rĩtwa. O ta ũrĩa muonire gavana wanyu cenjia agĩtuĩka agĩtwo wa matangi amũhe matangi, nake ona andũ aingĩ mamwĩtaga Kabao, no rĩtwa rĩake nĩ Peter Kinyanjui wa Mwaũra. Na tuge as a family ona twĩna gĩkeno kĩnene makĩria tondũ nĩ mũĩ aciari ake mahurũkire e mũnini, na nĩ wona Ngai nĩ amũrathima nginya akinya wa gũthoma nginya agĩa degree. Na nĩ ngwenda ngwete hanini nĩ ũndũ wa aciari, twĩkĩre aciari, gwĩkĩra aciari hinya, na Kabao nĩ ekũmwĩra angĩkona degree nĩ agereire gathabarĩ, nĩgetha aciari mũgerie mwĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra ciana ona kwagĩa koritũ, mũgatwarana na mwana nĩgetha mũthondekere rũciũ rwake. Nĩ ekũmwĩra kũrĩa guothe athomete, ũrĩa wothe athiĩte, nĩgetha akinye athakare ũguo athakarĩte. No mũndũ mũnyinyi ndakĩrĩ arona ũrirũ, no ona agĩthoma agĩkinya hau digiri-inĩ no ekĩte atĩa? No acerangĩte gĩthomo-inĩ. Koguo mũciari ndũkanetĩkĩre gũkua ngoro, ũgathiĩ ũgekĩra mwana hinya, ũtindĩkane nake nginya ũtige nĩ wona nĩ akinya harĩa angĩteithĩka. Na ciana ici citũ nĩ tũkwenda tũcinyitĩrĩre, tondũ bũrũri nĩ mũritũ, marathoma na thĩna, na mũgacoka mũkona mawĩra makaga. Nĩkĩo ũronire o makĩrũĩra makoiga nĩ marenda bũrũri wagĩre, nĩgetha makĩrĩkia gũgĩthoma magakĩona kũrĩa megũthiĩ bũrũri wĩ mwega. Koguo niĩ ndikwaria mũno, niĩ hĩndĩ itũ twĩ university nĩ twagomire mũno, ona nĩ twacokete gũkũ tũgathiaga kũripota gwa cibũ nginya gũkĩgĩa multi-party. Hĩndĩ ya gwatuĩkĩte KANU ĩhana mũgumo atĩ ndĩngĩka atĩa, gũthaka na KANU ta kũrenga mũgumo na kĩ na kanyũi. Koguo andũ aya nyinyi, nĩ rika rĩanyu, nĩ ihinda rĩanyu, ũrĩa mũrabanga ũcio nĩ ũhoro wanyu, ithuĩ tũrĩ a gwĩka atĩa? A kwĩrorera na kũmũhoera. Koguo mũndũ ũrĩa ũkĩte gũcokia ngatho nĩ Kabao, na rĩu nĩ ngũkĩmũhe haha nĩgetha akĩhote kwĩyaria, akĩmwĩre aracokia ngatho nĩkĩ, tondũ nĩ egũkĩmũhe karũgano gake ga gĩthomo, nĩgetha gwĩkĩra thũmbĩ ĩno ĩkĩrĩte, nĩ agerangĩtie na nĩ tũkenete, nĩkĩo twĩ haha tũrĩ ithuothe as a family. Mũrĩ a kanitha, o ũrĩa mũraigua njĩtagwo Kinyanjui, no Kabao nĩrĩo ndaheirwo nĩ guka, nĩrĩo ndũmagĩra. Rĩu nĩ mũrona ũrĩa ngĩmete, na ĩno nĩyo ĩyo, ti ya kũgũra kana ti ya gũthiĩ gũtumĩrwo, nĩ ya kũheo nĩ thukuru na ĩheagwo andũ arĩa mekĩte atĩa? Yes, na ũrĩa mwaigua karũgendo gaka ga gũthoma ndarĩkia high school kanjirie o haha kanitha, nĩkuo ndokire na mũkĩhoera, na rĩu tondũ karũgendo kega kambagia na Ngai na mũico bado gagathira na Ngai. Koguo rĩrĩa ndĩrarĩkirie ndĩraugire no mũhaka tũke haha tũcokie ngatho na njĩre kanitha thengiũ tondũ nĩ mwahoeire, na rĩu nĩmuona that I have emerged victorious. Thengiũ mũno. So gũthoma ndĩ natharĩ, ndanjirie gũthoma thukuru yarĩ haha Gĩkũni, yetagwo Bridgeway, ndiũĩ kana hena na arĩa maramĩmenya. Nĩyo ndanjirie natharĩ, arabu kuma hau ndĩ class, ngĩthiĩ class 1 Gacio, nĩguo ndatwarirwo nĩ guka. Na Gacio ndathomire nginya class 6 first term. Kuma kũu ngĩthiĩ Makini, ngĩthoma rĩu nginya class 8, second term, ngĩcoka Gacio ngĩka KC, ngĩka KCPE. Ndeka KCPE ngĩhĩtũka ngĩthiĩ Alliance. Nĩguo ndathomeire. No kuma hau ndiekire wega rĩrĩa ndathire Alliance ngĩcoka Pioneer. Pioneer ndacokeire mwaka wa form 4 2017 na ngĩhĩtũka ngĩgĩa B plus. Kuma hau nĩguo rĩu ndathire Canada, no Canada ndiaikarire, ndaikarire ta mĩeri 2 ũguo ngĩcoka, rĩu ngĩanjĩrĩria Strathmore. Rĩu nĩyo ĩno Strathmore ndamĩrĩkia. Asante. Rĩu nĩ mwaigua gĩthomo nĩ eka atĩa? Nĩ athoma na nĩ mwaigua agereire cukuru cigana. Nĩguo ngwenda kũ encourage aciari tondũ acaria cukuru wa Canada noguo ingĩenda kũgweta thutha wa mĩeri 2 akiuga gũkũ kũndũ ndirakwenda. Na rĩu hĩndĩ ĩyo tũhaicĩte ndege kuma gũkũ gũthiĩ Canada twathire mathaa maigana? Kĩndũ ta mathaa 16, mathaa 16 thutha wa mĩeri 2. Ngĩmwĩra ta wĩcirie ũhoro ũcio wega thutha wa ciumia 2 ũnjĩre kana nĩguo ũguo nĩguo ũtuĩte. Kĩnjĩra ĩ kũndũ gũkũ ndiĩ kana nĩ heho yakĩmũtoririe kana nĩ kwenda gũgĩcoka mũciĩ. Acoka agĩthiĩ Strathmore na araiguithania nayo mũno, arathoma wega na rĩu nĩwakĩona ũrĩa mwanake ũyũ athakarĩte na ũrĩa arũngarĩte na ũrĩa agemete, githĩ tiguo? Rĩu githĩ Ngai ndamũtungatĩte wega? Rĩu nĩkĩo atwĩrire a graduate agĩtwĩra ona tũtanaruga cai wake ekwenda agĩire a graduate Friday akiuga ona tũtanaruga cai ekwenda kwamba gũka gũcokia ngatho kanitha-inĩ nĩgetha ũhoro wa cai tũwĩciragie ambĩte gũcokia ngatho kanitha-inĩ. No ũũ nĩguo eka ũmũthĩ, nĩkĩo ithuothe twĩ haha na nĩ twakena nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtwaranĩte nake tondũ mwaigua kuma kũrĩa Bridgewood Gĩkũni gũkũ na kĩrĩa andũ othe nĩ makoretwo makĩmũhoera na makamwenda, na nũĩ mwana akĩragwo agĩkũraga nĩ kwendwo nĩ andũ na kwendwo nĩ Ngai. Inyuothe no mũtemete itemi mũkũrĩre-inĩ wake. Ngai wa muoyo amwĩke wega. Asante. Ndunarĩkia. You were conferred the power to. Thank you very much. Nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mũrutĩte mwega wa kũrũgama na kijana ũyũ. Ndaiguĩte Gĩkũyũ kĩoigĩte atĩ mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia kabaũ. Nĩkĩo ũrathambirio tondũ nĩwagĩire kĩo na Ngai arakũrehe aragũkinyia hau na hau hangĩ nowe ũgũkũhe hinya wa gũgĩthoma ona kuona kĩene gĩa gũka nyũmba ya Ngai. Na nĩ ndaigua nĩ waragia Gĩkũyũ. Wa Kĩmani ndangĩikara nawe ũtekwaria Gĩkũyũ. Thank you very much. Rekei tũcokie ngatho. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũgũcokeria ngatho ona gũkwĩra nĩ wega mũno tondũ Ithe witũ wa matu-inĩ indo ciothe iria njega we nĩwe ũtũheaga na tũgagũtĩĩa mũno mũno tondũ rĩrĩa twagwĩta Baba nĩ ũiguaga. Tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno mũno igũrũ rĩa Kĩnyanjui ũyũ ũronire kĩene gĩa gũka o harĩa ambĩrĩirie. Oiga kĩndũ gĩothe kĩega kĩambagĩrĩria na Ngai na kĩrĩkĩrĩro gĩakĩo kĩaguo nĩ gũkorwo kĩ Ngai. Na rĩu nĩ okĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani nĩgetha akwĩre nĩ wega. Nĩ atarĩte irathimo akona arĩ na kĩhoto gĩa kuga nĩ wega. Twagũcokeria ngatho Mwathani. Na nĩ wega nĩ kũrĩa agerete nginya hau akinyĩtie gĩthomo gĩake. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa famĩlĩ ĩno ĩrũgamĩte hamwe nake na magatwarana nake rũgendo rũrũ Ithe witũ wa muoyo. Atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe erirĩirie agĩte na gũtirĩ opportunity angĩendete kũgĩa nayo akamĩaga nĩ tondũ ndarĩ na aciari me hakuhĩ. No Mwathani we nĩ ũkoretwo ũrũgamĩte na famĩlĩ ĩno magatuĩka aciari makarũgama ithenya-inĩ. Tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai na tũgakwambararia mũno. Twagĩkũhoya nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ o toguo marũgamĩte nake onao Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmarathima ona kũmeka wega. Na Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ o ũkĩmaramagĩria mĩhaka. Twagũcokeria ngatho na twaneana mwanake ũyũ moko-inĩ maku. Nĩgetha rĩu Mwathani ekumĩra aingĩre bũrũri wĩna challenge ya job market, Ngai mwene hinya wothe we ũtwarane hamwe nake. Na ũreke kĩroto gĩake gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. Ũmũhe wĩra ũrĩa erirĩirie tondũ gĩthomo gĩake nĩ aragĩkinyirie harĩa akinyĩte ona kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na matanya ma gũthiĩ na mbere. Ngĩtĩkĩre Mwathani kuoya bamĩrĩ ĩno yothe ona ciana iria ingĩ irĩ thutha ciĩrirĩrie mũthenya ũmwe wa mĩthenya ikahumbwo thũmbĩ toguo ahumbĩtwo thũmbĩ na atonye kĩgongona-inĩ akwĩre nĩ wega. Ngai kĩmũmenyerere na ũmũgitĩre, mwehanĩrĩrie Ithe witũ wa matu-inĩ na njĩra njũru iria ingĩmũruta wega-inĩ waku iroto ciake ciage gũkinyanĩra. Nĩ twagũtĩa Ngai na twakwambararia tondũ we nĩ wĩkĩte na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gwĩka o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Congratulations ona gũtuĩka ndũnatwĩra ũrathomire gĩthomo kĩrĩkũ, degree nĩ irĩ Tuthiĩte oro wega ihinda rĩrĩ narĩo nĩ ngũria andũ a Macedonia tuthiĩ harĩa nja nĩgetha tũrehe matega maitũ na nĩgetha ona tu present rwĩmbo rũrĩa twĩnaruo na tũgĩka ũguo kanisa madukani mũinage rwĩmbo rũmwe na ithuĩ nĩgetha tũkĩbangage harĩa nja. Kanisa madukani ũkai mũinage rwĩmbo rũmwe na andũ a Macedonia tume harĩa nja nĩgetha tũkĩharĩrie. Magakena mamwe nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre kĩiganĩre mamuona Mwathani nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre arĩa mendete Jesũ magakena magakena mamuona Mwathani arĩa mendete Jesũ magakena magakena nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre kĩiganĩre mamuona Mwathani nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre airĩtu a kĩroho magakena magakena mamuona Mwathani airĩtu a kĩroho magakena magakena nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre kĩiganĩre mamuona Mwathani nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre kĩiganĩre mamuona Nja-inĩ ciaku Ngai ngĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩetĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩcaga ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga rĩrĩa mũthiro wokire nĩwatharire muoyo ũyũ ũkĩũtua matigari nĩgetha Nĩgetha ngũgocithagie ndĩrĩkũgocaga rũcinĩ ngakũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ watumana ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga gĩkundi-inĩ kĩa theru ndĩrĩgocaga kenete nĩ ũrĩa baba unangĩte mbarathi cia mũkwaitũ marĩa marenjire nĩ ũratũmire ndĩrĩone na ũraguũrĩria ngoro ĩno njĩra ĩrĩa ya ihonokero ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno. Ndatũire gĩthĩinĩ kĩa mũtwe njagara itĩkie nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu ĩnyume ndehingagĩra nyũmba ngarĩra ngathaitha Ngai mũhonia wa nyoni cia rĩera-inĩ na itithũkũmaga ngwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana ĩ gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire mao nĩ manene ũndutĩte kũraya mwathani gĩgakinya ĩ ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo ĩ na tondũ ciĩranĩro cia Ngai ĩ nĩ na amina ĩ wokire ũgĩkĩra kanua gakwa ĩ ũhoro ta nyoni ĩ iria itũraga mĩtĩ igũrũ ĩ ikũgocaga ĩ na niĩ ndũre thĩ no ngũgocaga ĩ nĩ mawĩko maku ĩ ngwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana ĩ gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩte maũndũ manene ũndutĩte kũraya mwathani ĩgakinya ĩ ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo ĩ ngwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua ĩ itiraigana ĩ gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire maũndũ manene ũndutĩte kũraya mwathani gĩgakinya ĩ ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli moimire Misiri maringaine ituna nĩ hinya wa Jehova Miriamu nĩakenirio nĩ hinya wa Ngai akĩra airĩtu moe ndarama magoce. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli moimire Misiri maringaine ituna nĩ hinya wa Jehova Miriamu nĩakenirio nĩ hinya wa Ngai akĩra airĩtu moe ndarama magoce. Nĩ ndakũgoca mwathani wakwa magũrũ-inĩ maku baba nĩ ndainamĩrĩra ndirĩ Ngai ũngĩ na ndikagĩa na ũngĩ Mũrungu baba wa igũrũ oya rũgoco nĩ ndakũgoca mwathani wakwa magũrũ-inĩ maku baba nĩ ndainamĩrĩra ndirĩ Ngai ũngĩ na ndikagĩa na ũngĩ Mũrungu baba wa igũrũ oya rũgoco. Hĩndĩ ĩrĩa Joshua erirwo nĩ Ngai athiĩ makegwatĩre itũũra rĩa Jeriko cia Jeriko ikĩmomoka hĩndĩ ĩrĩa Joshua erirwo nĩ Ngai mathiĩ makegwatĩre itũũra rĩa Jeriko matiakuire matimũka nayo magocire thingo cia Jeriko ikĩmomoka nĩ ndakũgoca mwathani wakwa magũrũ-inĩ maku baba nĩ ndainamĩrĩra ndirĩ Ngai ũngĩ na ndikagĩa na ũngĩ Mũrungu baba wa igũrũ oya rũgoco nake ndakũgoca mwathani wakwa magũrũ-inĩ maku baba nĩ ndainamĩrĩra ndirĩ Ngai ũngĩ na ndikagĩa na ũngĩ Mũrungu baba wa igũrũ oya rũgoco nake Daudi one mũthamaki rĩrĩa onire ithandũkũ rĩa mwathani rĩacokio kuma kũrĩ arĩa atahĩtwo nĩ thũ agociria gĩthũngũtha kĩokwo nĩ nguo nake Daudi one mũthamaki rĩrĩa onire ithandũkũ rĩa mwathani rĩacokio kuma kũrĩ arĩa atahĩtwo atahĩtwo nĩ thũ agociria gĩthũngũtha kĩokwo nĩ nguo nĩndakũgoca mwathani wakwa magũrũ-inĩ maku baba nĩndainamĩrĩra ndirĩ Ngai ũngĩ na ndikagĩa na ũngĩ Mũrungu baba wa igũrũ oya rũgoco nĩndakũgoca mwathani wakwa magũrũ-inĩ maku baba nĩndainamĩrĩra ndirĩ Ngai ũngĩ na ndikagĩa na ũngĩ Mũrungu baba wa igũrũ oya rũgoco. Ithe matirĩ kuo mekuo kana matirĩ kuo nyina ngarĩ nĩ niĩ ndĩramahoera kana nĩ inyuĩ okay tũturie maru andũ a Macedonia thengio mũno nĩ mwakĩrũgamĩrĩrwo nĩ acia nyinyi mekuo na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho no please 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 tũkĩhoe na tũhoe tũgwatĩirie na twarie wega nĩgetha nake mwathani agĩtũtuge na akĩmarehe tũtungatagwo twĩ hamwe rekei tũcokie ngatho mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Macedonia nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmahete wega waku na ũkamaikaria na ũkamamenyerera wĩhokeku waku mwathani nĩ ũkoretwo igũrũ rĩao na nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtungata wao wa mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ithe witũ wa matu-inĩ nĩ marutĩte indo ciao nĩgetha magĩe na ũhoro wa gũtuga kĩgongona gĩkĩ ithe witũ na nĩguo ithe wa muoyo nakĩo kĩgongona gĩkĩ gĩgatambũrũka gĩgatuga andũ angĩ arĩa mabataire thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ wega Ngai tondũ wĩra ũyũ nĩ tũkoretwo tũkĩũruta na ũgatũrathima na nĩ tuonete umithio igũrũ rĩaguo matinarehe tondũ nĩo mena nyingĩ mũno no marehe ithe witũ wa matu-inĩ kuonania ũhoro wa wendo mũnene ũrĩa makwendete naguo na tondũ twĩraga ithe witũ wa matu-inĩ twagũthiĩra nawe nĩ ũgũtũthiĩra thiĩra andũ aya mwathani mĩciĩ-inĩ yao Ngai mawĩra-inĩ mao marĩa marutaga me ma biacara me ma kũrĩma ona me ma kwandĩkwo na igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai warie kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũũraga muoyo thĩinĩ wa mĩciĩ yao na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ othe marĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ta ũrĩa Elikana ambataga gũthiĩ Shilo hamwe na bamĩrĩ yake twetie athuri a mwathani maikarĩte thĩinĩ wa mĩciĩ na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona rĩmwe makaga wendo wa gũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku mũgambo waku ũrĩa waragia ũgeka maũndũ manene nĩguo tũkwenda kwaria igũrũ rĩao na nĩgetha mwathani ihinda rĩngĩ tũrĩkorwo twĩ hamwe nao thĩinĩ wa nyũmba ĩno tũgĩgũtungata tondũ kũu nĩkuo gũtanya na kwĩrira kwa ngoro citũ hamwe na ciana citũ arĩa mwathani amwe morĩire maũndũ-inĩ matiganĩte twametio thamaki-inĩ waku Tondũ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ ũthamaki ũyũ nĩ witũ hamwe na ciana citũ. Kĩrathime andũ aya ona magĩthiĩ na mbere na gũtungata, ona ũtũhe wega waku ithuothe nĩ twagũthaitha. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you very much. Mũrĩme gũkumia na ibaba cianyu cia mũtu itikanage. Ngai arotũra mũrorete na ritho rĩa tha. Judea mũrĩega? Judea mwĩkuo? Andũ a Judea arĩa mekuĩta nĩ marũgame ndĩmone. Hey, Judea, itũra rĩa Judea onarĩo nĩ inene. Kumagia ũmũthĩ mwĩna mweri ũmwe wa kwĩharĩria, July 28 nĩguo mũthenya wanyu. Koguo rĩu na inyuĩ nĩ inyuĩ mũgakorwo, nĩ inyuĩ mũgakorwo kusema mũthenya ũcio, tũgakorwo tũikarĩte thĩ na nĩ tũgwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ ekũmũtungatĩra na nĩ ekũmwĩka wega. Thank you very much. Back to the leader. twakũnenehia ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo. Gĩtũmi nĩ tuonete hinya na wĩhokeku waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ona ihinda rĩrĩ ũkwenda gũtwarĩria Ngai, nĩ twahingũra matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ, na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Ngai, gĩtũkanie, ona gĩtũtare, ona gĩtuonie njĩra ciaku tũcimenye, nĩ tondũ nĩ tũĩ njĩra ciaku nĩ cia ma na nĩ cia ũthingu Ngai. Kĩgwate gũtwarĩria rĩu, tondũ nĩ twakwĩrekereria. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu nĩ twahoya na nĩ twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Mary Wanjikũ wa Gĩtonga kana nyina wa Ani. Mĩarahũko ĩno ya ũmũthĩ nĩ honokete, nĩ ndĩraraha wega wa Kristo wa Ngai ũcio wanjiguĩrĩire tha akĩhe ũhonokio wake. Njuge nĩ ngũkena mũno ndũgamĩte mbere-inĩ yanyu nĩ ũndũ wa Ngai kũnjiguĩra tha akanjorota, nake mũtungatĩri wakwa Area Dean akaga kuga ca, ona athuri a kanitha, ona njokerie andũ a itũũra rĩa Macedonia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũcio, nĩ tondũ ti niĩ njũĩ gũkĩra acio angĩ othe a itũũra, no nĩ maronire wega ũmũthĩ nduĩke wa kũrũgama na kiugo kĩa Ngai. Njuge nĩ twathomerwo mathomo merĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ithomo rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkumaga Atũmwo 27 twathomerwo 33 nginya 44 arĩa mataima kuo, na ithomo rĩu rĩgũtũririkanagia ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa Paulo makuĩtwo hamwe na andũ angĩ arĩa manyitĩtwo hamwe nao merekeirio gũtwarwo kwa mũnene wa mawatho Kaisari, na nĩgetha mathi magatuĩrwo. Na hĩndĩ ĩyo mathiaga rũgendo rũu gũkĩgĩa na ihuhũkanio nyingĩ mũno thĩinĩ wa iria, na magĩtũngana na mathĩna marĩ maingĩ mũno, o nginya kũndũ maiguire ta megũte mwĩhoko nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa magereire. No Paulo nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ arĩkĩtie kũgarũrwo agatiga gũtuĩka Saũlũ na agatuo Paulo, mũndũ wamenyanĩte na Ngai, we nĩ aikaraga o thĩinĩ wake akĩmomagĩrĩria na akĩmeraga matige kũmaka, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa meri ĩyo ũtagakinya kũrĩa mathiaga. Ona niĩ mĩarahũko ĩno ya ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria, ngwĩre atĩ thĩinĩ wa mĩcukacuko ĩrĩa tũragerera, thĩinĩ wa maũndũ macio ũragerera thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku, thĩinĩ wa itũũra rĩaku, ona gwata thĩinĩ wa bũrũri, atĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai atarĩ gũkinyanĩria ũrĩa endaga ũkinye. Na tondũ Ngai nĩ mwega, tũhetwo mathomo merĩ, rĩu riuma ithomo rĩa kerĩ, na ngwenda kũhũthĩra ithomo rĩrĩa tũthomeirwo ithomo rĩa mbere. Mathomo maya nĩmo marĩa mararĩ thĩinĩ wa program, tini ndĩrathurire, na ndĩrera roho wa Ngai nĩ tondũ nĩ mwekĩrire thĩinĩ wa hau nĩgetha mathomwo ũmũthĩ, roho wake ũrute wĩra thĩinĩ wakwa nĩgetha tũmahũthĩre omo mũthenya wa ũmũthĩ. Ithomo rĩu rĩa mbere rĩima gũcokerithia maathani 15 kwambĩrĩria o hau kamũhari ka mbere nginya ga 11 rĩrĩa tũthomeirwo wega mũno, na nĩrĩo ngwenda tũhũthĩre. Na ithomo rĩrĩ rĩkwaragia ũhoro wa mathirĩ. Bwana asifiwe. Ũhoro wa kĩ? Wa mathirĩ. Na ũhoro ũcio wa mathirĩ nĩ ciana cia Isiraeli. Musa akĩrwo ere ciana cia Isiraeli atĩ o mĩaka matara mwaka wa 7 wakinya, mathirĩ magatuĩka ma kũrekanĩrwo. No tũkwĩragwo atĩrĩrĩ, hau kamũhari ga kerĩ, naguo ũhoro ũcio wa kũrekanĩrwo mathirĩ ũgathiaga ũũ: mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩrĩirwo thirĩ arekere Mũisiraeli ũrĩa ũngĩ na ũrĩa amuohoreire kĩndũ kĩu amuohoreire rĩ. Reke tũthome wega, Gĩkũyũ nĩ kĩritũ. Naguo ũhoro ũcio wa kũrekanĩrwo mathirĩ ũgathiaga ũũ: mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩrĩirwo thirĩ arekere Mũisiraeli ũrĩa ũngĩ kĩrĩa amuohoreire. Kĩndũ kĩu amuohoreire ĩ, Ndakanatetie Mũisiraeli ũcio ũngĩ kana mũrũ wa ithe wanyu nĩ ũndũ wa ũhoro wa Jehova wa atĩ mathirĩ marekanĩrwo nĩ ũhunjanĩirio. Bwana asifiwe. Atĩ Mũisiraeli arekere Mũisiraeli ũcio ũngĩ kĩrĩa amuohoreire, na agacoka akerwo arekere mũrũ wa ithe wao kĩrĩa amuohoreire nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ ũhunjanĩirio. Bwana asifiwe. Ũhoro wa kũrekanĩra mathirĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ na nĩ ũkoragwo ũrĩ mũhũthũ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie kũmenyana na Kristo. Kamũraini ga gatatũ tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ mũrũrĩre no ũmũrandũre, no Mũisiraeli ũcio ũngĩ nĩ tondũ nĩ Mũisiraeli tawe, mũrũ wa ithe wanyu nĩ tondũ nĩ mũrũ wa ithe wanyu, wĩtĩkĩre kũmũkirĩra na wĩtĩkĩre kũmũrekera. Na ũhoro ũyũ wa mathirĩ, mathirĩ nĩ makoragwo me mĩthemba mĩingĩ, no hĩndĩ ĩno Isiraeli meragwo ũhoro wa mathirĩ ma mbeca nĩ tondũ nĩ tũgũtaũka na tũkamenya wega atĩ hĩndĩ ĩno Isiraeli nĩ hĩndĩ ĩrĩa makoretwo makũrĩtwo kuma bũrũri wa ũkombo, na kuoguo marĩ o andũ ahinyĩrĩrĩku, na kuoguo gatagatĩ-inĩ kao nĩ kwarĩ na andũ aingĩ ahinyĩrĩrĩku, na kuoguo nĩ mathiaga ũguo makakombanĩra makohoranĩra, na amwe hihi ngwĩciria nĩ maremagwo nĩ gũcokia, na kuoguo Mwathani akĩrora akĩona thĩna ũrĩa mũingĩ warehetwo nĩ mathirĩ gatagatĩ-inĩ kao, akĩmera mũndũ nĩ atuĩke wa kũrekera ũcio ũngĩ mũrũ wa ithe wao. Na Ngai ndamerire no kũrekanĩra oro ũguo, nĩ amerire gĩtũmi gĩa kũrekanĩra. Agĩkĩmera atĩrĩrĩ, atĩ akĩmera gĩtũmi gĩa kũrekanĩra atĩ nĩguo gũtika nĩ gũkorwo nĩguo kamũraini ga kana atĩ nĩguo gũtikanagĩe athĩni thĩinĩ wanyu. Bwana asifiwe. Koguo athĩni arĩa marĩ thĩinĩ wao magĩte nĩ tondũ andũ nĩ magĩte kũrekanĩra, andũ nĩ magĩte gũkuanĩra mĩrigo, andũ nĩ magĩte gwĩcirania, andũ nĩ magĩte tha, andũ nĩ magĩte kũigua atĩ ti itherũ niĩ ndigĩte nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kana kĩo, ngĩte nĩ tondũ Ngai nĩ akoretwo agĩtwarana nani. Na kuoguo ithomo rĩrĩ rĩgũtuonagia ũhoro wa gwĩcirania, ũhoro wa gũkuanĩra mĩrigo. Na tũngĩgeria gwĩciria ũhoro wa mathirĩ, mathirĩ nĩ makoragwo me mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ thirĩ ta ũcio wa gũkombanĩra mbeca, nĩ kũrĩ thirĩ ũngĩ ũtakoragwo nĩ ta thirĩ no no thirĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kaũndũ, nduĩke niĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna kaũndũ hĩndĩ ciothe nĩ ndĩragũkĩra, nĩ ndĩrakũnyitĩrĩra, nĩ ndĩratwarana nawe, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ naguo ũkoragwo atĩ nani hĩndĩ ĩrĩa ngekora ndĩ hau nawe niĩ no nyende, to mũhaka no nyende nawe wĩke atĩa, ũnyitĩrĩre, ũcio naguo no thirĩ ũngĩ. Na nĩ kũrĩ thirĩ ũngĩ na nĩguo ngwenda twarie mũno igũrũ waguo, thirĩ wa mehia. Bwana asifiwe. Mũthuri wa nyĩmbo ndikũmwĩrĩte athura rwĩmbo atĩ athura rwĩmbo rũu twaina rwa 44 rwa ũhoro wa mehia, twarũina atĩa? Ndĩ mwĩhia ona wanyona ithe witũ wake wa igũrũ, we wĩ mwĩhia, niĩ ndĩ mwĩhia. Nĩ tondũ twĩragwo atĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia, ũhoro wa ma no ũkorwo wagĩte thĩinĩ witũ, tũkorwo nĩ kwaria tũraria ũrĩa gũtagĩrĩire. Na mehia nĩ marĩ ũritũ, na mehia nĩ magwatanagio. Ndĩraririkanaga hĩndĩ ĩmwe twĩ cukuru, twĩ high school, kwarĩ na mũirĩtu wa Reform 1 ũtaragĩria andũ, athiaga o athiĩte, ndingĩhota kũmenya kana nĩ ngoro yarĩ nditũ, kana nĩ gũkira arĩ mũkiri, kana nĩ kĩĩ kĩarĩ thĩinĩ wake. Na ithuĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ form 2. Ndĩrenda kũmwĩra ũrĩa mehia magwatanagio. Na hĩndĩ ĩyo e form 1 anake angĩ arĩa twathomaga nao makiuga ũrĩa nĩ kũrĩ hĩndĩ akaria, na magĩkĩmũthondekera kamũbango, na kamũbango karĩa mamũthondekeire mathondekire atĩrĩrĩ, etagwo Biriha. Biriha ĩ, Nĩ ũretwo nĩ deputy principal thĩinĩ wa ofici yake. Ũmwe akiuma kĩrathi agĩthiĩ akĩmwĩra ũguo. Na hĩndĩ ĩyo deputy ũcio arĩ mũkari mũno, abundithanagio biology ona anikinĩmĩtwo phylum Tharophyta. Bwana asifiwe. Atĩ phylum Tharophyta. Na kuoguo rĩarĩ rĩtwa rĩa gwĩtigĩra tondũ rĩarĩ rĩa kĩbiolojia rĩa kuonania atĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ mwĩtigĩre mũndũ. Na hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu ũcio erirwo nĩ aretwo nĩ mwarimũ, akĩamba akĩregarega, agĩcoka akĩmenya rĩu haha ũbaira nĩ ũkũruta wĩra. Koguo agĩkiuma na agĩteng'era wabici, agĩthiĩ agĩgĩkora deputy, agĩthiĩ akĩmwĩra, akĩũrio aiyĩra kĩ, akĩmwĩra ĩhĩ ndoka tondũ nĩ wanjĩta. Akĩmũria atĩ ndagwĩta, ĩĩ nderwo nĩ ng'ania nĩ wanjĩta. Bairam akĩmũrora ũguo akĩinia mũtwe, akĩmwĩra inderwo nĩ ng'ania nĩ wanjĩta. Akĩmũhũra rũhĩ, agĩcoka akĩmwĩra thiĩ ũmwĩte. Nake ũcio rĩ, hĩndĩ ĩyo me ndirica-inĩ no gũtheka mathekaga, na ithuĩ twĩ kĩrathi tũtiramenya marathekio nĩkĩ, no maratheka tondũ nĩ mona mũirĩtu nĩ aima na nĩ athi kĩ, nĩ athi wabici na nĩ aingĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa macokire kuona mũirĩtu akiuma agĩthũathũaga, makĩona okĩte erekeire kĩrathi, akĩra mwanake ũcio ũmwe nĩ ũretwo. O ũrĩa nake ekĩte atĩa, amwĩrĩte. Koguo nĩ magwatania. Nake akiuma agĩthiĩ akiuga niĩ ti niĩ ndamwĩra, na ni nderwo nĩ ng'ania. Mehia makĩgwatanio, nake akĩrĩa rwake rwa mbico, agĩthiĩ agĩta ũcio ũngĩ, nake agĩũka, magĩkĩrwo othe, makĩhũrwo na magĩkĩrwo othe maturie maru hau wabici-inĩ. Nginya mũirĩtu ũtaima na mehia nĩ ekĩrirwo thĩinĩ wa mehia. Mehia nĩ magwatanagio. Ndikwenda kũmũhe karũgano kau ũrĩa gathire tondũ nĩ mwetereire biũ. Ngwenda kũmũhe karũgano ka ũrĩa Kristo wa Ngai atũkuĩire mehia maya tũgwatanagio ũũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa onani ndekwo kaũndũ, mehia magwatanagio. Nĩ twacemania na ng'ania na nĩ angirĩra, ngacemania na wa TPS, ngamwĩra wa TPS ng'ania nĩ angirĩra, nake akanjĩra ĩhĩ hau harathiĩte harathiĩte, ũrĩa tũkĩrana tũgathiĩ tũgwatanĩtie mehia handũ ha tũhoreranie ngoro na tuonanie wega wa Kristo wa Ngai, tũgagĩthiĩ tũgwatanĩtie mehia, tũgwatanĩtie mehia, na mehia maya rĩ magacoka gũgatũtwara kũrĩa kũũru. Twerwo nĩ ithomo rĩa kerĩ atĩ Paulo nĩ omagĩrĩria arĩa mabungĩtwo nao, arĩa matwaragwo nao mbere ya mũnene wa watho, nĩ amomagĩrĩria. Ona he handũ hakinyire ũngĩthoma ithomo rĩu wega, ũigue atĩ he hĩndĩ maikarire matukũ 14 matarĩ marĩa. No Paulo akĩmera atĩrĩrĩ, rekei tũrĩe nĩ tondũ nĩ tũrabatara irio, nĩ tũrabatara hinya wa gũthiĩ rũgendo rũrũ. Bwana asifiwe. Ona ithuĩ nĩ tũrabatara irio, irio kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ. Mehia marĩa Kristo atũrekeire, mehia ma kwaga kwendana, mehia ma kwaga tha. Nĩ kũrĩ andũ mokaga kũu mĩciĩ-inĩ itũ, mokaga makiugaga atĩ mari kwa mari, mari kwa mari. Nĩ mũmoĩ? Bwana asifiwe. Nĩ tũmoĩ. Ũkaruta nguo ikũnia na rĩngĩ rĩihũire, ũkamanengera ũkaneo karaĩ ga plastic. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, thĩinĩ wa itũũra rĩaku kwĩna kana karathi kanyitĩte nguo ũguo. Thĩinĩ wa itũũra rĩaku rĩ, nĩ kũrĩ na mũndũ ũrararĩra. Thĩinĩ wa itũũra rĩaku rĩ, nĩ kũrĩ na mũndũ mwana atarathiĩ cukuru na wĩna hinya ũcio. Twerwo atĩ Isiraeli meragwo marekanĩre atĩ nĩgetha athĩni matikaingĩhe thĩinĩ wao. Bwana asifiwe. Thĩinĩ witũ nĩkĩ gĩtũmĩte athĩni maingĩhe? Nĩkĩ gĩtũmĩte hau hanyu mũikaraga athĩni maingĩhe? Nĩkĩ gĩtũmĩte andũ aingĩ mathiĩ njaga hau ũikaraga? Nĩkĩ gĩtũmĩte andũ aingĩ mararĩre hau ũikaraga? Nĩ tondũ niĩ nĩ njagĩte kuoya ithenya rĩakwa, we nawe nĩ wagĩte kuoya ithenya rĩaku, nĩgetha rĩrĩ ũrekere Mũisiraeli ũcio ũngĩ, wohorere Mũisiraeli ũcio ũngĩ, nĩ tondũ we nĩ ũrathimĩtwo. Thĩinĩ wa ithomo rĩrĩ twerwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na kĩĩranĩro kĩrĩa Andũ aya merĩirwo marĩkia kũrekanĩra, tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ mathĩkĩre mũgambo wa Ngai, macoke marũmĩrĩre maathani make. Nakĩo kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai amerĩire marĩkia kuohoranĩra rĩ, nĩ atĩ o nĩ megũtuĩka a gũkombanĩra na ti a gũkomberwo. Bwana asifiwe. We ũngĩenda gũkomberwo kana gũkombanĩra? Na nĩkĩ tũrakĩrega kuohoranĩra? Tũrarega kuohoranĩra nĩkĩ? Nĩgetha tũkombanagĩre na tũtigage gũkomberwo. Magĩcoka makĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mũgathaga ndũrĩrĩ nyingĩ no itikamwatha. Bwana asifiwe. Nĩkĩ gĩtũmaga twende gũtũra twathagwo na kwĩna kĩĩranĩro kwa Ngai? Na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno o kuohoranĩra. Ongorwo nĩ ngima ndĩnayo ngaĩre ũcio ũrararĩra wĩ hau hakuhĩ nani. Ongorwo nĩ nguo ndĩnayo itekĩraga na nyone he mũndũ ĩngĩigana ndĩmũnengere. Bwana asifiwe. Nĩ tũrĩkĩroragĩra andũ aingĩ makĩrathimwo, tũrĩmeroragĩra oro ũguo na ithuĩ tũkaga kũrathimwo nĩ tondũ nĩ tũregete na ithuĩ kũrekia. No rĩrĩa tũkũrekia rĩ, nĩ gũgũkorwo na kĩrathimo. Hau kamũhari ka mũgwanja tũrerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ kũrĩ na mũthĩni wĩ thĩinĩ wa gatagatĩ kanyu rĩ, atĩ mũtikanamũmĩrie ngoro. Bwana asifiwe. Kei tũthome kamũraini kau ka mũgwanja nĩ tondũ nĩ karanjĩkĩraga hinya nĩgetha naniĩ hotage kuohoranĩra. Atĩ karaiga atĩrĩrĩ, kamũraini kau ka mũgwanja, na rĩrĩ, hangĩkorwo nĩ harĩ mũndũ mũthĩni wa andũ a rũru rwanyu ũtũũrĩte mũciĩ ona ũrĩkũ wa bũrũri ũcio wanyu, o ũcio Jehova Ngai waku akũhete, ndũkanamũmĩrie ngoro yaku wage kũmũiguĩra tha, kana ũkarĩhĩre mũrũ wa ithe wanyu ũcio mũthĩni. Bwana asifiwe. Atĩ angĩkorwo thĩinĩ wa itũũra rĩu mũraikara, thĩinĩ wa bũrũri ũcio wanyu, nĩ harĩ mũndũ wa rũrĩrĩ rwanyu, nĩkĩ gĩtũmĩte ndũrĩrĩ citũ ithuĩ twage kwendana, twage kũiguanĩra tha? Atĩ hangĩkorwo nĩ harĩ, ndũkanamũmĩrie ngoro. Bwana asifiwe. Ta wĩcokie ndundu na hau wĩyũrie, nĩ ũrĩkũ ũcio niĩ nyũmĩirie ngoro ngaga kũrathimwo nĩ ũndũ wa kũũmia ngoro? Tũgacoka tũkerwo atĩ tũtikanamũkarĩhĩre. Kiugo gũkarĩha, Ngai nĩ arona twĩna ũkarĩ. Nĩ ngũririkana tene, na ti tene mũno, no ndĩ wa tene, cũcũ witũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩaga na mambura mothoni kwa mũndũ fulani, mũciĩ fulani, he karwĩmbo mainagĩra mũndũ ũcio e mũkarĩ kana atarĩ mũkarĩ, na nĩ njũĩ arĩa akũrũ me gũkũ nĩ moĩ, atĩ mainaga atĩrĩrĩ, atĩ cianya kĩgucu ũyũ tũngĩkairia rĩ. Ndiũĩ ũrĩa kambagĩrĩria, etagwo nyakĩgucu mũndũ ũcio mũkarĩ. Bwana asifiwe. Ta wĩyũrie we kana wĩ nyakĩgucu. Wĩ nyakĩgucu, we ndũrĩ nyakĩgucu, onani ndirĩ nyakĩgucu. Koguo rekei tũtige gũkarĩha, atĩ tondũ hĩndĩ ĩyo kwagĩa ũndũ ũcio nĩguo indo ciake ciarĩagwo, nĩguo hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũtetagwo ũtokaga, nĩ tondũ mwana hĩndĩ ĩyo rĩ nĩeragwo atĩ mwana nĩ wa mũhĩrĩga. No ihinda rĩrĩ tũkarĩhĩte ũũ atĩ ona mwana wa mũhĩrĩga nĩ mũretana mũrĩ andũ atano, nĩ mũretana mũrĩ andũ maigana ũna, ona nĩ ũratiga mũhĩrĩga wanyu hau ũgathiĩ na kũu gũcaria andũ angĩ nĩgetha mũrĩe nao. Bwana asifiwe. Ngai nĩwe ũraiga, niĩ ti niĩ ndĩroiga atĩ ũhoro wa gũkarĩha tũtige. Tũgacoka hagathiĩ na mbere hakoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, ndũrĩ hingo ũtakamũtanahĩra na ũmuohoragĩre indo iria imũbataire cia kũmũnina bata. Bwana asifiwe. Atĩ mũndũ ũcio wĩ thĩinĩ witũ ũcio mũhinyĩrĩrĩku nĩwe tũrerwo atĩ tũtikae kwaga hingo ona ĩmwe, tũkũmũtanahĩra ona tũmuohorere indo iria imũbataire. Kwanoka gwaku hihi mũndũ agakwĩra he cumbĩ, ũkamwĩra gũtirĩ, wĩna hau ũguo gacumbĩ tu, ũkamwĩra ndirĩ gacumbĩ, agoka agakwĩra ndahĩria tũcani, tũcani twĩna hau, ũkaiga gũtirĩ. Ngai angĩrotũiguĩra tha. Tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, kamũhari ga kenda, wĩmenyerere ndũkanagĩe na meciria moru ngoro-inĩ yaku, ũkiuga atĩrĩ, Mwaka wa mũgwanja, na nĩguo wa kũrekanĩrwo mathirĩ, nĩ ũkuhĩrĩirie. Andũ aya no marakanio nĩ tondũ nĩ marĩkĩtie kũmenya mwaka wa mũgwanja nĩ wa kũrekanĩra mathirĩ. Andũ acio akarĩ, andũ acio matendaga gũteithania. Koguo mwaka wa mũgwanja wakinya, ngwĩciria mohoranagĩra mwaka wa mbere nĩgetha makorwo marĩha. No gwakuhĩrĩria mwaka wa mũgwanja rĩ, makaga kuohoranĩra. Magakĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ memenyerere gwĩciria meciria moru ngoro-inĩ yao, atĩ tondũ mwaka wa mũgwanja nĩ ũkinyire mage gwĩka atĩa? Kuohoranĩra. Wĩmenyerere mwaka wa mũgwanja nĩguo wa kũrekanĩrwo mathirĩ nĩ ũkuhĩrĩirie. Narĩo ritho rĩaku rĩgĩe na kĩhoho nĩ ũndũ wa mũrũ wa ithe wanyu ũcio mũthĩni, wage kũmũhe kĩndũ. Nake akaĩre Jehova nĩ ũndũ waku, nawe wonwo ta wĩhĩtie. Bwana asifiwe. Atĩ waga kũmuohorera, waga kũmwĩciria, nĩ egũkaĩra Ngai. Na wona akaĩra Ngai, nawe ũkuonwo wĩhĩtie. Bwana asifiwe. Twĩhĩtie maigana. Mũndũ nĩ arecokera na hau thĩinĩ wake, ona no ndĩrecokera atĩ tondũ wona twatuĩka gũkarĩhanĩra, tũkuonwo twĩhĩtie. Twacoka mũraini wa 10 tũkerwo atĩrĩrĩ, ndũrĩ hingo ũtagĩrĩirwo nĩ kũmũhe. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkamũhe kĩndũ ngoro yaku ndĩkanakĩiguĩre ruo. Bwana asifiwe. Twerwo atĩ angĩ tũheanaga ĩ, na tũheanaga o tũheane, tũheanaga ngoro citũ ikĩiguaga ruo. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ gũkorwo Jehova Ngai waku nĩ agakũrathima nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wĩkĩte mawĩra-inĩ maku mothe, ona maũndũ-inĩ mothe marĩa ũkahutagia ũmeke na guoko gwaku. Twerwo atĩ wona tweka ũguo rĩ, atĩ gũtirĩ hĩndĩ Jehova atarĩtũrathima thĩinĩ wa mawĩra maitũ mothe, thĩinĩ wa kĩrĩa gĩothe ũrĩhutagia na guoko gwaku, atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũtekũrathimwo nĩ Mwathani. Ngai angĩrogĩtũiguĩra tha, Ngai angĩrotuĩka wa gũtũhe wega wake mũingĩ, nĩgetha twĩke o ta ũguo tũrerwo, tũiguanagĩre tha. Na rĩu rĩ, tũtikuga ũhoro wa mwaka wa mũgwanja, tũkuga ihinda o rĩrĩa rĩothe wĩnarĩo rĩa gwĩka wega rĩ, rĩhũthĩre wega, nĩgetha Ngai witũ nake onekage thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Hĩndĩ ĩrĩa warekera mũndũ, hĩndĩ ĩrĩa warekera mũndũ, nĩ kũrĩ na maũndũ mahanĩkaga. Wa mbere, waũragwo mũrigo, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkombeire mũndũ na ũkaremwo nĩ kũmũrekera, ũmuonaga ũkaigua ngoro kĩnyiria, ũkoria rĩu nake ũrĩa rĩ, ũrĩa na nĩ ndamũneire kĩna rĩ, eciragia atĩa? Ũgakĩ meciria moru maingĩ maingĩ magoka thĩinĩ waku, ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũrĩa tũkwĩrana nake atĩa? Angĩ manatwarana gwa cibũ, angĩ manathiĩ gwa athuri a nyumba kumi nĩgetha marĩhwo kĩ? Mathirĩ. No rĩrĩ, tũrerwo tũrekanĩre. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa warekanĩra nĩ kũrĩ na mũrigo waũkaga thĩinĩ waku. Mũini wa rwĩmbo araina araiga atĩrĩrĩ, njaũra icoki rĩrĩ nĩ rĩritũ mũno, njaũra mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre, mũrĩkĩra makinya makwa ĩnyone ũtheri, ũngĩkona ũũru mbere yakwa, atĩ ũngĩkona ũũru mbere yakwa rĩ, na harĩ ũkahitha, wona weka atĩa? Waũrwo icoki rĩu iritũ, waũrwo mĩrigo ciande, Jesu akũmũrĩkĩre, wone ũtheri, makinya maku mone ha gũkinya, nawe ũgĩtuĩke wa gwĩka atĩa? Wa kuona harĩa ũgũgĩkinya. Tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ ũcio ũngĩ mũndũ rĩrĩa arekanĩra rĩ, thirĩ rĩ, nĩ agĩaga na thayũ. Nĩ ũkwenda thayũ? Nĩngwenda thayũ ngoro-inĩ yakwa ta rũĩ rwega rwa maĩ mega nĩguo njikarage ndĩna gĩkeno mũira matukũ makwa mathire. Bwana asifiwe. Atĩ ũgĩe na thayũ. Mũini wa rwĩmbo arauga nĩ ekwenda thayũ nĩgetha ngoro-inĩ yake aikarage na gĩkeno, aikarage ta maĩ mega. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na thayũ ũikaraga ta maĩ moru, ũikaraga ta maria marĩa mahutio no kunjugũka mainjuthũkaga, magacenjia rangi o rĩmwe, maima mega magatuĩka kĩndũ kĩngĩ. Rekei Ngai atũhe thayũ, rekei tuohoranĩre, rekei tũrekanĩre nĩgetha ngoro citũ igĩe na thayũ. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, nĩ ũgĩaga na gĩkeno. Nĩ ũgĩaga na gĩkeno nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wohorera mũrũ wa ithe wanyu kana mwarĩ wa ithe wanyu, tondũ Ngai etagwo Ngai nĩ arathimanaga. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩrathima mũrũ wa ithe wanyu, tondũ ndegũtũra e mũthĩni, nĩ arĩrathimwo, nĩ arĩririkanaga. Na ng'ania nĩ anyitire guoko, na ng'ania anete kĩna, na ng'ania ndandĩhirie, na ng'ania nĩ atũmire hote kwambata karĩma karĩ kanene mũno, ngĩambatĩrĩra na ngĩikũrũkĩrĩra nyitĩrĩire. Bwana asifiwe. Na gũtirĩ gĩkeno kĩigana kĩa ũteithĩtie mũndũ ũgacoka ũgakinya hau mbere ũkona mũndũ ũcio nĩ ateithĩkire. Twerwo atĩrĩrĩ nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ gũtirĩ hĩndĩ athĩni makaga thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩkĩ? Tondũ Ngai ndatũigananirie. Nĩ tondũ korwo Ngai nĩ atũigananirie rĩ, thĩ ĩno ndĩngĩikarĩka. Ona gũtirĩ igũrũ tũngĩthiaga. Nĩkĩ tũngĩgĩthiaga gũcaria? Na ithuothe nĩ tũrĩ. Bwana asifiwe. No tondũ ithuothe nĩ ndĩrakũbatara na nĩ ũrabatara, tũtiranĩrĩre na nĩgetha thabarĩ ĩno tũrathiĩ tũhote kũmĩthiĩ. Thabarĩ ĩno ũrabatara na niĩ ngakũbatara nĩgetha tũhote kũmĩthiĩ. Ngai angĩrotũiguĩra tha, angĩrotũiguĩra tha, tũrekanĩre mathirĩ, nĩ tondũ Kristo wa Ngai nĩ aratũrekeire. Kristo wa Ngai ndanaga gũthiĩ mũtharaba-inĩ nĩ mehia atarekĩte, nĩ ũndũ atarekĩte, nĩgetha niĩ nduĩke gĩtonga kũna. Thĩna ũcio ũrathĩnĩtie rĩ, Kristo aretĩkĩra kweheria nĩgetha niĩ nduĩke gĩtonga, nĩgetha we ũtuĩke gĩtonga. Mĩarahũko ya ũmũthĩ nĩ ũkwenda kũrehekerwo mehia, nĩ ũkwenda kwaũrwo mũrigo, nĩ ũkwenda thayũ, nĩ ũkwenda gũkena. No wĩmenyithanirie na Jesũ, no wĩmenyithanirie na Jesũ, nĩ tondũ arĩa mamenyanĩte na Jesũ nĩo mahotaga kuohoranĩra. Arĩa moĩ hinya wa mũtharaba nĩo mahotaga kuohoranĩra. We ũtamenyanĩte na Kristo no ũrĩiguaga ruo, no ũrĩũmagia ngoro, no ũrĩkarĩhaga. Nĩ tuge ũmũthĩ tũtikwenda gũkarĩha, tũtikwenda kwaga kũrathimwo, nĩ tondũ twerwo atĩrĩrĩ, wona tweka maũndũ maya mothe rĩ, kĩrĩa gĩgũcoka gĩtume thutha nĩ kĩrathimo. Gĩkuũ kĩa Jesũ mũtharaba-inĩ kĩarĩ gĩa kũhonokia. Gĩkuũ kĩa Jesũ mũtharaba-inĩ kĩarĩ gĩa kũhonokia. Bwana asifiwe. Nĩ ũkwenda kũhonokio? Nĩ ũkwenda kuma kũu gwa gũkarĩha? Ihinda rĩu rĩho, ihinda rĩu rĩho, nĩgetha ũhotage kuohorera ũcio ũngĩ, nĩgetha onani hotage kuohorera ũcio ũngĩ. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhe Kristo mũtũrĩre waku, nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩrute wĩra thĩinĩ waku. Nĩ tondũ ũtarĩ na Kristo kiugo gĩkĩ gĩtingĩruta wĩra. Nĩ ũrĩheanaga na nĩ ũrĩiguaga ruo. Nĩ ũrĩheanaga na nĩ ũrĩriraga. Wona nguo ĩrĩa ya white waheanire ĩkĩrĩte thitĩte, ũkaiga atĩ ũrĩa ndamũheire nguo ĩrĩa ona kũhũra nĩ ekire atĩa. Ĩyo nĩyo ruga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ andũ arĩa maraheana. Ngai angĩronjiguĩra tha nyume hau, ĩ we angĩrokũiguĩra tha onawe ume hau, nĩgetha mathirĩ maya tũrerirwo tũrekanagĩre tũhote kũmarekanĩra. Rekei tũhoe. Thengiũ Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa gũtwarĩria mĩarahũko ya ũmũthĩ. Ngai watwĩra tũgĩe na ngoro ĩna tha, Ngai, ngoro ĩkũhota kũheana, ngoro ĩkũhota gũkiranĩra, na tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtana nĩ ũtũtugaga. Ngai, twagũthaitha, ngoro ĩno tũtingĩhota kũgĩa nayo ũtangĩũka thĩinĩ witũ. Ĩtĩkĩra gũtũcerera mĩarahũko ĩno, Ngai, ona gũtũcenjia, Ngai, na nĩgetha maũndũ marĩa twĩkĩte mũgarũ na kwenda gwaku, Ngai witũ, tũkire na no tũrekere, na nĩgetha kĩrathimo gĩaku kĩonekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na kĩonekana, Ngai rĩ, na ithuĩ tũrathime angĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu. Nĩ ndahoya na nĩ ndacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Thirĩ nĩ wa mĩthemba mĩingĩ, to wa mbeca, no mathirĩ nĩ maingĩ. Kwĩ mũndũ wĩ gũkũ mĩaka 20 ndũrĩ warĩria your brother, nĩ ma kana ti ma? Ĩĩ, ona ndũrĩ warĩria your sister mĩaka ta 20, ona ndwendaga mũkuhanĩrĩrie. Mwaka wa mũgwanja nĩ mwaka wa gwĩka atĩa? Wa kũrekanĩra. Rĩu tondũ nĩ ũninĩte 20, arahũka ũmũthĩ tũcarie ũhoro wa gwĩka atĩa? Wa kũrekanĩra. Tũkĩrekanĩra mathirĩ ma mbeca, tũrekanĩre mathirĩ ma maũndũ twekanire. Mũndũ agwĩkire kaũndũ kuma rĩrĩa ona atumia amwe magĩikarĩte nyũmba mĩaka 40 na he kaũndũ atarĩ arekera mũthuriwe amwĩkire mũhiki, na arĩa angĩ athuri, mũndũ ndarĩ arekera mũtumia wake kaũndũ amwĩkire ona rĩrĩa mathiaga ndĩti, no kaũndũ kau no gathiaga kageka atĩa? Gakari service mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũgakaigua. Twaririkania ũhoro wa kũrekanĩra tondũ mwathani nĩ ekire atĩa? Nĩ atũrekeire. Ndagĩka ĩmwe ta cokia mũtũrĩre waku ũguo, video ya gwaku, ũrie nũ ndĩrabatara kũrekera, na akorwo e gũkũ ndũgakĩre ngĩti ĩrĩa mũtarekanĩire. Nĩ wamuona nĩwe, ndũngĩhenia Ngai na ndũngĩhenia ngoma na ndũngĩhenia ngoro yaku. Hau nĩho tũrĩ. Mwathani arotũteithia twĩigĩrĩre kĩ ratiri igũrũ, nĩgetha tũmenye nĩkĩ tũrabatara kũrekanĩra na nĩkĩ tũrabatara gwĩka, nĩgetha Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Rũgamai tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno mũno, Ngai, nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku, ona nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũrehire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Mwathani, wĩna gĩtũmi gĩaku kĩa mwanya, na makĩria nĩgetha warĩrie ngoro citũ, ũtũririkanie ũhoro wa mĩrigo ya mehia tũtũraga tũkuĩte, ya kũmenana, ya gũcambania, ya kũnyũrũrania, ona gũkarĩha na maũndũ mangĩ maingĩ twĩkaga marĩa managiria kĩrathimo gĩaku gĩtũkinyĩre. Twagũthaitha, Ithe witũ, ũguo watũririkania atĩ kũrekanĩra nĩ kũrehage thayũ na nĩ kũrehage gĩkeno na kĩrĩgĩrĩro, ũtũiguĩre tha, Mwathani, nĩ twagũthaitha. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo iria ũgũtũhete cia gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku, mũhothi wa kwĩyendera, iheo cia ngatho iria ciothe tũrutĩte, ona ũhoro wa mwaka ũrĩa twĩ naguo. Indo ici ciothe twacirehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na twagũthaitha, Ithe witũ wa matu-inĩ, ũreke igongona rĩrĩ twaruta rĩarie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, rĩgĩtũrathima, rĩgĩtwĩka wega, rĩgĩtwambararia kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ, ona rĩgĩtũhe kĩene na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra. Ĩtĩkĩra, Mwathani, gũtwarana hamwe na ithuĩ, ũthiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhitha na gũtũthara, o tondũ watwĩra atĩ twagwathĩkĩra nĩ ũgatũtharĩra ũru wothe ũkagaga gũtũkinyĩra. We unangaga, ũnyitaga mĩguĩ ũkoinanga na ũkahũndũra. Tunangĩre mĩguĩ no tũhũndũrĩre. Nĩgetha ithuĩ twĩgĩre na thayũ. Gĩikaranie hamwe na ithuĩ, ũtũrathime na ũtwĩke wega. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ ithuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Thengio nĩ ũndũ wa mwathani. Tũkiuma taririkani ũcio ũngĩ mwĩ nake, mũthenya witũ wa gĩathĩ nĩ kiumia, ti ngwatanĩro theru, mũthenya witũ wa gĩathĩ ki ata kũmwĩra nĩ gwa gĩathĩ moka meharĩirie kũnyua ngwatanĩro, ĩhĩ mwĩre mũthenya witũ wa gĩathĩ gĩa gwaka mũcatha nĩ kiumia. Hata gũkorwo nĩ ariganĩirwo, ũmũririkanie ũmwĩre mũthenya witũ nĩ ũrĩkũ, nĩ Sunday. The long awaited hour is at hand, na tondũ nĩ twagĩkinyĩrio, mũreke tũgacemania na nĩ njũĩ Ngai nĩ agatũrathima. Thank you so much, Macedonia. Ngai amũrathime na amwĩke wega.